coño, ¿te cura con la tina de la crítica? Asanteni sana na karibuni sana. Ado mapema oke. Moka mujire. Okay. Moka mujire arata kwa. Okay. Asanteni sana. Ndimugeithie tuko wa umuthi muriega. Njitagwo Karango wa Muraya. Ndoka tondu na gikaro giki ndi ndanoka maita maingi. Oha. Ndanoka ni undu wa mutumia uyu. Undu ngoro yakwa ni mwendete muno. Ni mundu ni kiga kiuri ungi. Na ndanoka kumunyitirira. Thank you. Ndanoka emutindike muno ni mwiri. Ni kuririkana na mutwara nginya thibitari niĩ mwene. Eguo. Na umuthi ni ndoka tondu ni njiguite ndeto nyingi cikoretwo ikiribu. Gatagatĩ-inĩ gake na mwanake wake wĩtagwo Maina. Ni ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondu kuma rĩrĩa njokire gũkũ ni tũgeretie kwaria maũndũ maingĩ muno. Na ni ngwenda kwaria na arĩa maratwĩrorera. Uyu ni ũhoro ũrabatara ũgĩ mũingĩ. Uyu ni ũhoro ũrabatara ũgĩ mũingĩ wa Ngai nĩ getha Ngai arehe ngwatanĩro gatagatĩ ka mwana na nyina. Inyuĩ mũratwĩrorera nĩ ngũmũhoya mũciĩ broadcast ĩno ũndũ merirĩria ma ngoro yakwa nĩ gũtigĩrĩra bamĩrĩ ĩno nĩ yacokanwo, andũ aya nĩ macokanwo, mũtũrĩre wao nĩ wathiĩ na mbere na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ndĩrenda mwĩtĩkĩre gũcia nĩkĩo ndĩrenda kũmũhe ndagĩka ici nĩ getha nyambe ndĩrenda tũthikĩrĩrie mĩena yerĩ na inyuĩ na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ndegenya, nĩ ũrona ta nĩ twĩcawa na kũu. Nĩ mũranjigua wega? Tanjĩrai woi tondũ ndiramenya nĩkĩ thimũ yakwa ĩranjĩra ĩranyonia ĩtaranyonia kana nĩ mũranjigua wega. Twĩkuo. Santi, ndehe thimũ ĩrĩa yaku nĩ getha ona andũ arĩa makũĩ mwena waku tũmaciĩre mwena waku. Gĩka ĩhorire ũkana tina gũkũ. Ĩhĩ ndĩhorete. Njĩkĩrĩra pateni mami. Okay. Podium iko top. Ndĩrona andũ makiuga mekuo. Ndĩrenda mũciĩ. Ee, tũthikĩrĩrie mĩena yerĩ ndamwĩrire niĩ nĩ nyendete mũno. Tũgathikĩrĩria ũhoro mĩena yerĩ nĩ nyendete tũkaũigua kuma kũrĩ nyina na kuma kũrĩ Maina. Na nĩkĩo for the first time ndarehe Maina gũkũ. Rĩrĩa Maina aranjathire mũno ndĩramwĩrire tũtingĩaria nake tondũ niĩ gũtirĩ kiugo ingĩhota kũmwĩra. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteithia Maina na mũndũ ũrĩa wĩna ciugo cia Maina nĩwe. Na we nĩwe ũkwaria. Na niĩ ngwenda kuga ona we ũratwĩrorera ndũkambe gũ take side mwena ona ũmwe. Ũreke tũthikĩrĩrie Maina na tũthikĩrĩrie Facebook ũhingũraga atĩa mam? Nĩ mĩingĩraga ĩno kana ndĩhotaga? O ĩkinyaga o hau. Maina ĩno nĩ ũrĩa ĩhingũragwo? Ya. Mũrata wakwa ũgwĩtwo Edi. Ĩĩ ndĩrenda mũnjĩre kana nĩ mũranjigua. Ndĩrenda kũmũthikĩrĩria na njoke njĩkĩre namba ya mamu haha. Mamu ndĩrenda twĩkĩre namba yaku haha. Tondũ andũ aya nĩ megũkũnyitĩra na nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ. Andũ aya nĩ njũĩ nĩ makwendete. Ona nĩ ndĩmendete na Ngai amarathime.
Ni njue ni makwendete na ni ngwenda kumekirira namba yaku. Mm. Nigetha mundu kwenda gukunyitirira uthie thibitari. Mm. Ndakarege. Sawa. Namba yo yaku ni 07 22 22 57 57 99 99 99 99. Mm. Elizabeth Nyambere. Yeah. Ina tothikiriria rugano ruru na inyue. Na ene cira na gutua cira megukorwo mari o inyue. Tondu ndeto ni ciaragio. Niguo. No ni ngwenda tuna gitio. Ona tukiaragia maundu mothe tumenyerere ngoro ya mutumia uyu. Uyu ukoretwo atekuigua wega. Na tumunyitirire twathie thibitari. Hari arata kwa ingi muno nginya US makoretwo makihurira thimu. Makanjira karangu ni tukwenda kunyitirira maitu Elizabeth. No ni tukwenda wethe maina na umutware nginya he nyina na tumenye uma ari amwe ndiraugaga ndiraiguaga makiuga tutingitumira maitu kindu tondu tuiki kana maina kuhuthira na nikio na ninjugire ni ngwenda kurehe maina haha nikitho na kiria kingirutwo umuthi tumenye ati giki nigia gutwara maitu thibitari ngwenda gukwira ni tukwendete. Legi unanga ya murati. Na nyumbo ino na uhotu wali mwaka wa 2020 haha. Haha daikali ito yoro haha. Na tukiona besa siya kukutu wa radhi vitali. Nebuo. Na nijetu keti ya gai ulio hea naga. Ati wana umudhi. Na ya hikuwa kama ina? Ati wana umudhi. Ni uku wana besa siya kukutu wa radhi vitali. Na maudo makumu wa zaneme kwa gira. Mwoto ugeho ya gai. Eee. E maina turamunegera thimu nigetha nyoneka ni agutuhingurira Facebook no ngirora haha no ngirora haha ni kugeria arageria kurikafa password ya mamu wao todo urathi kuhingura ikaugasha na nitukima na yakirega ndikiri na thina aya mekuo niyo tukuhuthira na ngai witu nekumurathima na gitiyo kinene maitu mwathani akumio. Amen. Yenda tuhoe. No jitakiritie tuhoe. Ini. Maina. Tigana thimu. Haya. Leke tuhoe. Mwathani ni twagucokeria ngatho. Tondu uretha ciaku ciri nyingi. Amen. Na uria mwathani utugi waku uturaga mende na mende. Ngai witu wi ngai uria mwega. Kugia kukiugaga ateithurani magetagwo ariu aku. Na nie mwathani na andu aya tuoka nao guku live. Kwa maitu Elizabeth Nyambere. Tukwenda mwathani gucenjerio maritwa tugetagwo ariu aku. Tondu ni tugutethura na utuko wa umuthi. Gucanio ria ikoretwo ho gatagati ka mwana na nyina mwathani. Ngai witu twaguthaitha roho waku mwathani uite nyumba ino mwathani. Mwathani twahoya utherie ngoro ici. Ciehererie moritu maria mothe mari ngoro-ini ici mwathani. Maundu maria maratuma andu aya maigue matingirekanira. Ngai witu romeheria. Tondu tha ciaku ni nyingi. Tugithie guthikiriria ndeto ici mwathani. Urotuhe kihonia thiini wa family ino. Uroreka Ngai wa aria me muoyo. Tondu Ngai witu ni njui ni unjiguaga. Ndukanjonorere guku mwathani. Uroreka kugie na uiguithanio. Nake maitu Elizabeth mwathani ana kugoca matuko maingi ndagutheitha tondu Ngai wakwa ni njui ni unjiguaga uromuhe kanya kangi gagutura uromuhe kanya kangi gagukugoca muno ana kugoca muno mwathani matuko maingi mwathani Ngai witu uromuiguira tha murimu uyu turite umuthinitie Ngai witu uretikira Ngai witu kumwehereria tondu tha ciaku ni nyingi nake mwanake uyu wake ugutwo maina Ngai witu ndahoya mwathani umuhingure maitho ma mwiri na ma kiroho makumenya ati muciari niwe wina kirathimo giake etikira kumunyitirira na etikira kumunyita guoko urorehe ngwatanirwo gatagati ka andu aya eri mwathani nitwi maundu maingi muno mwathani maritio no nitwi kiugo giaku kia muico mwathani niwe wina kio kiugo kiao kia muico mwathani ni njui niwe wina kio uromaiguira tha utuko wa umuthi na tondu wa bioka kwaku Kristo nyumba ino mwathani ina muiretu murwaru ugwitwo banjiro Jova Ngai ndungitwo raba gutari mundu urarwarite Ngai witu no ukamuhonia muiretu uyu niwe mwihoko wa nyina mena mwanake wake ugwitwo maina ndahoya witikire kuhonia wanjiru mwathani muiguire tha Ngai wakwa na ni tondu wa ngoro ya nyina mwathani honia muiretu uyu tondu wake kwaku waku Kristo twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 Maitu wi mwega ndi mwega mwathani akumio na ni muno ee. Amen. Ni doka
Na kile kato majuke li, na doko tuku. Na umuthi gorago synagogue of hope kwa Aposto Teresia. Na hibiria guthi ya kagu wake. Ahurira ajira ena ageni. Maku mshere ide. Kumafururi wa anaja. Na tuwale mwonego kuona tafarira ito ya kigokea mwihoko. Ile ika kaga umuthi. Na ke mwana kioi waku ni ajede ete muno. Na nidirale gete kuwe adhimo yake. Tawo nigweta kukwirama. Todo nedaiguire uru muno ii daigua ukiheya na rugano rwaku ii kimya githiru wi na ruo ngoro muno maina arathire tu an extent ya kuhurira na namba ya mutumia wake ndirona na beno ni hurire muno etagwo etagwo nyina ona maida ii wa maida eri go ndironete grace grace wa maida neguo true kolera mwitaga ndona na beno ni ihuriire muno ndirauga reke enjoy ndoya maina rakinjira ni karangu ndiragwetha na ndiragwetha tondu ni ndengerete na ndina maundu maingi muno marathenia ni tondu wa ndeto jigwete na mami witu ndiramuria ni cia makana ni cia maheni arajira karangu ni ngwenda guka gukwirama ahurira ndamuhurira thimu ndamwira atiriri tondu ni twatiria kiugo kia mwihoko umuthi tukamika rucio ndirenda ru uke uhende to icio na uguka gwa kwa muci hari ande murira tucemanie ri ndakumenyaga ndiramurehe guku ndamwira ingira ngari wakwa ndakinyite ndamwira ingira ngari tugu tuthie kwi mamu wanyu uherende to icio tondu ona njira ni ndingihota kumuteithia mundu rawina kiugo giake kia muico niwe ngwenda guguthaitha tondu mutiri muona na ringi iguira ngoro we notha ndu wambere ni ndirakwariria riu ta muruguo ona ta kwirite tondu ni uka mundu ari gukinya ndahuragwo nawe maina utuku wa umuthi akorwo ni uhitiirie mamu wanyu ndinoka gukurehe haha wambie kuga nduhititie kana ni ndoka gukwira warie ma nigetha ngoro yaku ihone na ya mamu wanyu ihone nawe mam ukorwo we unenehetie ngoro ati mwana waku angikwira ni sorry no umurekere to nawe wanehia maita maingi ngai witu agikurekera itiguo riu nagitio kina ni mwetekanirio uguo ni twetekanirio uguo mam ngai witu arokurathima ndirenda wariria andu aya utwire niki gikikurakaritie muno gatagati gaku na muruguo ugwitwo maina na ngai ni agukurathima ni njitagwo Elizabeth kana nyabere ni njuwe ni mujuwe na mwanake uyu witwo maina ni mwana wakwa na niwe wake higanda na nini ngoretwo itekuigua wega sure na ndaiguire ni ruo no ndwanenehera ri na ni njikarite ihinda ngituragwo ri kana mone kuruta wira uria kwagiriire ri ngire maina riu nie ri ni ngwenda twikete twethe mbia thiĩ thibitarĩ maina tugikirikanira ni aguthi hamtandao ere andu ndi murwaru hindi iyo niri something to do with this 6 months ago now koguo ni january ka ni december ti january tondu twerekeire twerekeire na ukaria twari january niguo february twathire kwa mwana tondu nona warakara hindi ngi haha tutari live wa huru ruhi ndirenda riu ukaria tondu ungikirira mutumio ni agukugutha ringi na ndingie ndoguo tondu na marakara mirita da tumithiru ri ni ku ni january ka ni december good ndirona na ni ari january tondu february ri ni gutwathite kwa mose tugithondekerwo flash disk na good tukoka mwana waku ehe okay mwira ndiraigua wega niwe niwe ndiraigua wega sure no riu ni na ndarurire ngiona atiri ona wira ri ndirahota kuruta what to do riu ri ngiciria wega ri ni twarie ni twethe mbeca na tugucarie na niguo na ndakuhurire thimu wahurire thimu ngikore riu nie karangu ri nie ndiraigua wega ni nguri tungiturwo ni mahindi na nda ndawa iria hindi iyo ngitwathondekanaga twathondekaga nyamu cietagwo Galston niguo cietagwo wahiria twari thibitari nawe kuria Dr. Prasa kuria Kenyatta na githijwo na githijwo 2020 I remember nduri ngaturwo ni mahindi muno na rigi ni ngura muno guthie na ngaturwo ni nda ndigwo riu uhoro ucio ri ni wakira ruo riu nurwanenehera na riu ri ndiri na mundu ungi ndihokete tiga maina maina ri nake ri
Dogon net wali na keri, maina dokaga. Ona to damura damu del mudamuna, de mura lude maino dago ti dagioka. Neuni wodaki ye, we see your horoaku. Gesire lega guire, nigeda, ruto zodeke. Maina kana niagoka, kana de woka. To the deke horora, or to the leka kaudo, the difitari. Sure. Nanegoli can agiquira today. To gihotari, not to go deke gogona. Had her to be rife. To do onaewina nibo ono gerugoria. Kisoka giona tiri reke kisoka to kiri na maina oro oyo to kiri kana ri unetu ke uwe to do ke mtanda uwe to ke ndagi nyembo sito we na to dina karago to kuda ko ri desi deure maina ri gisiri atiri ri nigetha to soke oge kugeragia gimwira o to kigeragia karago ni to ke uwe to thera to kona ke besa no re to kode ri sobe maina ri tiri mu Rato koto kedi ona kono CD zito o kahora koto kito. Sera gende sa na we uhitu ra kola toko faga. Ni mai nage moeta ni diu horo wa kira wa mita dawe no mo no. Kira mai na niere ni guda tu kyo ni besa isi di rora ga no tu di rora besa isi monthly. Ni tha kona kabesa ni kui gese wudi zivita. Tuna madia kira na besa. Leo niere omweli ugethiguthira hari kona besa ni ciarutwo thimu ine yaku thimu ine yakwa ni kunjira besa ikirutwo kuria o ka message ni gukaga kana kwiraga na ki o no gukiona ikirutwo o itodo uria njoi ri ni ndumagirwo message atiriri account ina ri ni ya withdraw kina ni niguo yugaga uguo niguo yaku yo ya niguo kuga na kona no kona ona besa ikirutwo no kono ore waruta ngoro yakwa ni aiguire uru sure ndona atiriri mwana wakwa kuri hindi ari kionje e munini maina riu uyu magoro maya make ari kionje ndambo turagia mugongo giuri ari ukiragia gutuma maina aje kio uguo ri na maina ni ngoreto ngimunyitirira hari ango hotari niki na ndikurora ndi murwaru na ndari kindu tondu akiri haha ari ajira ndi na thina o muna ni ngaga kumuhingiria iu ri ango kihota nidaiguirirwo runene muno wekinya hando mutandao gonaga besa no irarutwo ngiambiriria riu kuhuragira maina thimu akaga kuoya toikara miaka etatu emieri etatu ena itano kuma januari uyo kuma januari maina doyaga thimu yaku tinginya muthe asa ya drami ni uhinde yo ri kindu atigire kuoya thimu yaku ri to thoreka mutandao hindi yo maina kwari ri After 1 month's time, to other deca, Wodok that you need a kidutabesa, did I need it? Gisiramodua, Kwanewoka, and Waraki, or Namadi, Namadi, the Kirinamo. Little man, the good acting in the hard door. Igona made it at Tony Azia. Can you go here? In one, okay. I was the idiot there. Come hold it, Mudaroya. Mieri ena drone abesa ni ciaruto ndu ni ukona ni ndiendute haya mwanake daroka na ndahuragira thimu riu ni ugu ni tworanwo no ugu ndamura thimu ndekuoya mwanake agicenjia thimu itoka ni gucenjia ati ekirie ndamuhuria akoragwo riu mteja ni gutura ikarire ndiona hi mwanake ni tworanirwo mwanake riu ni atuire ni tworanirwo ni atuire ndakui ndanjo e no besa ni irutagwo kinya ndu ngigwa riu na mundu no akirakare riu ri ni kwenda akinyitirwo na marakara ndarigwo riu ri ngwika atia ngiciria atiriri mwanake tondu ona ndahura thimu ndaroya ri mutumia wake nake ndamuhurira thimu nake ndoyaga ri ona namba ya mutumia wake ngitiga gucoka kureflect ri riu ri ningiona riu andu aya ni kunjihitha maranjihi marakwihitha o eri ini maranjihitha ngitigana nao riu nie ngiambiria riu nie maundu makwa ona ngiambiria riu gucaria arata akwa riu angi tuthondeke undu ungi tondu ndikiri na wagwika tondu haria uronaga mbeca okay we nyimbo ciaku ri undu wa mbere kuria wonaga mbeca ni skiza skiza ni urihagwo ini ndihagwo no ni njikuruku muno in the meantime utibe hau no ngwire hau onani ri
onani yakwa onani skiza ciothe ni ndio kana noni na muini wi haha ni aku ni bear witness muini wi haha urari ho skiza besha nyingire gai wake ni agiukite basi ni onani yakwa one ethi yukona kisa skiza skiza haya mwana ucio ngi uri hago besha ni kine YouTube YouTube ne, YouTube yake ni ena doigana subscriber Gili 70 kidu. Kogu, isho ni kuona niya. Nefatiye, kukoro wiki kiri haa. Ino, onaweri hawa tufesa tunini. Onaweri hawa tufesa tunini. Why? I don't know. Onawe doi. Haya. Besa isi, siri haluto wali. Nesia mwena, ni besa oku igi tefegie. Onawega mudo yu wadhererwo. Kana ni besa siya skisa hae. Kana ni besa siya YouTube. Ni gwisi ni besa siya YouTube. Siya YouTube? Ii, tobe siya ruta gero kwa YouTube. Oh, iyo kona ni siya ruto. Eskisa? Siya skisa si diya ga fegie, kana shuka ga adhimo ini? Ona si shuka ga haa mtadao ini ni ukaruta. Isi shuka ga adhimo ini? Ii. Isi shuka ga adhimo ini siya skisa? Ona siya YouTube shuka ga adhimo ini. Oho. Haya, do dreda lere, dreda thereruo, na mudoi wa thereruo. Besa isi maina ruta ga, todo maina nwe, wena linki ya idosi ya kusio the. Nwe wena linki ya kuya YouTube. Nwe wena linki ya kuya skisa. Na nwe wena account ya kuya fegi. One. Account ya kuya fegi na maina wena yo? Wena yo? Ah, yes. O fegi dali. Maina ena ido igiri. Skisa. Skisa yedi moine. Besa hivya maina agikora ruta gali. Stikile siya YouTube. Ndio wega tugira kihoto mwanya na fiti na mwanya niguo ugo besa iria we utonaga ri ni cia YouTube ni cia YouTube ni cio nyinge ni cingi ndaithia isi ngire cio ka tubisa tunini tondu cia skisa cio ka gotubisa tunini light no ahurira maina na ni wa mwaga ii ni da mwaga piu yin piu nikigiki gya gutindikiririe kuigwa ru ni ngumira na ni ngwaria ni tondu ariri ni tondu aruo ruria ndina ruo ngarigwo rigwira andu atia na nie ndiretagira tubisa turia tukuoneka njoke ri tukiarie nawe tubangi uria tuguthondeka igokona riu ri noaga mbeca nginya cia kuria riu coka unjire ukubanga atia tondu haria wetagirira kindu ri ni haha na gutiri kindu urona tondu ndihotaga kumagara ni njikaraga guku nyumba na ndona wina kaidetu gaku karwaru iga kaidetu akona koni karwarire gwagwetwo cio na konehe ndikarokire kugu mwina shirugo ku nyumba na shirune murwaru na ayi murwaru ani nde murwaru turi ithwe ri na maina daro ya thimu asa kugu marakara maya maku maingiri maumite kwaga kwerwo thimu ni maina kwaga kwerwo thimu ni maina na haria kiri ya murwaru marwanyira ni murwaru ni arafatara gutoro thibitari ona ri uyu Nesie maketi mega jamenye nikiarekire. Oye. Ndiu ri ngarigwo ri turiage niau. Na maina ri ona nikamakire heto mesa tondeto nini akire na tuya twirage atiriri mbesa ri. Sirone kaisi. No ri uno kumwonaga hare no ramenye mbesa ri cigana. Na we no kurutararuta mbesa no rocio gathira. Ii, adamu uri athimu ndekuwe. Ni uko akurakara. Ni uko ndungi akurakara. Ii. Riu ri. Mwana waku no arekia. Kero tudikiriria maina uyu. Ee. Ndi maina ndokire na ndoka nake. Ni eka wega. Na nduri wa muona kuma hindira wabirie kunegena. Ona ndari aroka haha mugatuika ati ni mwaria nake. Uhorocio. Riu maina. Haha tiri na itheru. Na haha nirenda gukwira uma wi muthitange na igotine nirio riri. Na mundu ria bina ciugo ciaku na nijirire maina tondu ni ndiramuririe. Na ndakwira mbere ya Ngai. Tutinaririe na maina barabara. Damwira maina nie ta mundu wa Ngai. Ndigukwira ati twaririe na haha ati tuthie nawe life. Uge ati no watariria andu ati rugano rwaku ni rwathera. Njireria njega maina ingi guteithia. Nigutware nginya he mamu wanyu. Umwire kiu oi. Angikorwo yo mamu ni akuona ni kihoto urekerwo ni agukurekera. Angiona ndegukurekera we mwene uthie umenye uria ungika muiguithanie na yo mamu. Maina. Yeah? Yes. Maina ni urajigua? Ndakugwa riu. Ndaigua ucaite muno tugiuko kinjirora maundu maku mathukite matingiagira. Hindi iria kwina inegene riingi uguo andu-ini makiuga maina ni ahitiirie mamu wao.
maundu maku matingiagira oro na hanini o ni mwari wa nyina nake okirie murwaru ndu uramuona haha ni mugeni wa thibitari maina we ni umenyete ndeto icio ati nginya yua sister ni arwarire sister kurwara okay ndu ndirenda wabe ugeithia andu aya no maheruga no mwena waku you need to hear from you ninjitagwo maina anya mbere ni munini niwe kihinga nda guku munini guku good okay na wogerere volume maina nigetha andu aya makuinda majigwa ifyo oyugo na ndi mundu muhorire nyingi muno na ndoyaga na ndoyaga ndeta horira mutumia wake ndoyaga finally ngirwo maina ni acenjirie thimu Uwana kira gacho gakunda akaria ni atiriri tondu ni tukwaritie na maina. Mutumio ucio wake ri kuhindwa ri boss yake. Koguo hau nyago wati uyu kuera thimu ona gukire mari maundu ati. Okay. Koguo hau ha mutumia ri wira mutumio na mugikahitania na mamu wanyu. Wenda kana ye kuera mamu wanyu ki thimu kana tiguo. U muthu na mutumia wakwa. Ona tukikoto tuhitanitie na my mom. Na ina kihoto giakwa gakwa. Hau itikira mahitia. Ati family ni yaku ona korwa tha ici ri tatu ahuragirwo emergency tugaga kihoto mwanya na fitina mwanya ni mundu tena fa ni andu matena fata nawe korwa ahuragirwo emergency maina ri maina witu ri na witagwo maina wanya mbere ri na mamu anyu akwaga ahurira yua wife tumia wake no cio no we hakuhi nake na nginya nake yua wife ni arega kuoya thimu no hugira mahitia hau no kitaba tumetikire hau mahitia meho aria ri Ono se no ama. Okay. Yenda wongerere volume tondu ndiraiguika maina. Niri. Horo wa YouTube. Na okay na YouTube specifically. Ere hago through bengi ya maina. Maina ndiraiguika haria ona ki. Matirajigo. Matirakuigua kindu aya. Ere hago through bengi ya mam. Na nyamo yake ya AdSense. I think not to me. Nino nyende hikuriro na nino nyende YouTube matu he statement to ne matu heaga auto okay dika ne thimu yawe na kiria ikihota kuhikura AdSense uti thimu ta ngihikura AdSense ya no to je to hikure auto ke hikura gari twitie statement ko gatugo kana ndu marako igwa oh andu marugo matirako igwa maina manyita to igure before anything else no nyende YouTube AdSense ya mam yabe ihiguruo iyothe ndo kuma iguru kinyathe AdSense AdSense ni riri ni muta I don't understand ni uria turihagwo ni YouTube ni ndironaga irutuo yothe from 12 months iroranio wega ona koro ni riu mona hari ya heku maritwa riakwa ni ni ngwitikira turutire kuma hau na no nyende na to take time we take time idule ha pio we take time tutire ni twa hingura detail to detail turaria in detail turaria te iguru iguru okoro ni horo wa YouTube ya AdSense eka hinguru okoro twa horo wa skiza Skiza report ekarutwo. Ile tiyoro wa skiza. Okay, next example tra heana. Although no there is a question mark. Ona skiza ina question mark. Unayo bado. Twakinya hau erutwo report ya 12 months. Nuona haria guona. Ritware yako. Nini kuitikira. Na haria he kwa gari ritware yako. Jikire. Wokelela kuma koguo with time to hingure okay very yes okay angiagari twari akure no korirwo no korwo hari na question mark on your side why todu weri niwe mwana mutanda ucio mutanda niwe daneye no manejagi atareketo biturani ha no manejaga skisa no manejaga YouTube no manejaga Facebook ya your mom skisa ne mami skiza na your mom good boom play mdundo mziki ne mami siode ne mami todo rora ha mdundo ari hago January na July
maita maya he mwaka na ciukaga direct account ni yake ya Mpesa ungirona wega taru ungihikura taru thaici ona ngite statement yake ya meri 12 ya kiria ya Safaricom ri ni ukona ritwa cellular anti ya mutumire bia jano na ni receivire Boomplay mamuri haga through content aggregation I'm sure na yenyuri ngone he to content aggregation content aggregation neo ehothekaga nginya kuri ha kamweno uyu nigetha madam adu makuone nginya adu nginya adu IMCSK manita IMCSK bado mari haga na through content aggregation ona Boomplay ira through content aggregation iga kinya fegi no ni ukora to pesa tu iga noona makoti tu ige statement ni yake ni ugusikora sure skiza nayo Eri hago ne Liberty Africa. Eri hago monthly. Eri hago monthly. Na hinya go *884#. Na nona bere registered Korea. Igihota ko withdraw besa through that USSD code. Bonita hago. Kogo skiza ina question mark. Ni tuguthithi mwine yake. Twitie skiza report ya mwaka uyu. Oreu otokia yake. Skiza report dreda ikirathi muine yo dreda ujeterie skiza report skiza report skiza de na question skiza sawa YouTube niyo ina question mark yo Boomplay skiza skiza ni na question mark YouTube YouTube nayo AdSense matuonia mwaka mugimari tondu ni mari nyamwe etagwa atia ni mari report hari guru ni hothere the AdSense ni umiwi ni makuraga 3 months lifetime ni makuraga 1 year custom ni usagure between this date and this date ni eyo niyo dele la tohigure na nikwenda kwaliria mundu haha urauga tulifika ku kesi na wasazi lini umuthi tishira turashira na aciari umuthi ni guthereria turathereria muciari angikorwo muciari ni araiguithika ati he kindu giake mwana wake oete yindeguo kana tiguo guko tigo cira turacira ciro na ni ndingikorogwo ndi judge kogwo tutingigithi igotini ndureda tondu ciro uyu ni urehetwo thiini wa public court nikio to urehe haha nigetha tuigwe mwena wa maina na tuigwe mwena wa mamuao no gukorwo in one way or the other na ni ndireda gutua cira no gukorwo maina ni ehitie na no gukorwo in one day way or the other maina no kode hetie no to kumenya na ni reke ngikwire maina ugwo wothe uroiga andu aria othe tondu ni njui andu aingi muno mena uma wa uhoro uyu gutigirira othe ni manengerwa account madolere besa cithiaga ku yes hari kuri ke ngendera da kuria maina ugithiaga na mbere besha sheigira account ni ya fegi ri account ni ya your mom ri sifatie kurutwo no nau owe dogeruta digithi fegi mami thia kwara line ti ara mu okay iria we thia ko ndutira ri icio rutaga ri umire ko ndithiete kuruta na radio kurutura besha okay arauga atiriri auga atiriri ni thikiriria augire atiriri ni arona mtandaoine ikiuma rau maybe akona email ikiuma but one thing no gona ikirutwo yes no tibi uraruta na tini uraruta tibi kirudira thotheria mam leu ri YouTube ri ndamesetire mamida mujeni thiria ABC 2021 na mami arutete very smoothly to now to date na kidu te kugenda bado not to date okay ora kora ona sio okay mitanda we no ri ku hindira kinyire ndirona atiriri dingihotaniria na maundu mare dinamoni to make mumu na niye mwenyewe ni ndiraga ginya mami ni ndina challenges ni kimuno ira kinyo wakure tondu niki ogwo daserio na thina wa calcium ona mwana wako araserio na thina wa calcium
na thina ucio wa calcium ndokire haha na mutumia ona kwena mie na ngira mamire uri laptop ino ni gutiga guko ma USB ici ri ni gutiga guko ibarua ciakwa ciothe ri ndirutagira guko cia IT mami oi laptop yako iturite guko my witness ni wa maenjo na maenjo ni muri turuta wira no kiorio tware tware guko turieta tu nage mutiga ndimikuaga ndenda mami ndari thina na ndamu fatara mami ni ndimwira mami e laptop na nejigagira wega muno by the way igago handu hega muno akadutira ngathie karuta kibarua giako kia IT dikaga IT karuta wira wakwa ngoka ngainuka by the way na ngainuka ndimitiga ndami drop hawa ini ngambira mami ni ndari ki ure kwendaga na ndainuka okoro maybe homa na kata swiss na mwini flani ja ngathiga mu ngamu connect ngamu ngamukira okoro ni ta utire wero takagari pea ngathigari pea muini usio kwa hena muini ama na tashwishi ngathiga misoko ngamiso ngamiso kiwa nyebo siode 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 I mean every kuma 1983 nyebo siode si huko si ayua mam eh wiku tire kidu kia ayua mam wena kio o gaima ziko kwa hii nyumba dadire Woko mami joka gagato gagamwire no rap no flash disk. Na hene gi ready. Na no zoda gatora zodeka. Hene gi ready. Na hena kangika hana ta kena kathundo na haga kona ini. Ka kouku. Na hena ciothe cihuritwo summary. No na audio ciothe. Na video ciothe. Si laptop ine yo. Isi ire isi si hede to itisi tiruta kabira. Isi eh ino ri. Ne nyimbo ciakwa ciothe ndirenda gutukanira iria ciothe dana ina ndiciekira flash disk already nyendagiria andu iri flash disk already ri tukiuma kwa Mose ri kwari February haya riu dabire kura nigetha nyambe ndikiri horo akamu na nikwenda gukania mundu wi haho rauga maina ni muri maina ndanyuite ona ki ni amatitola no yo ndanyuaga ni nditola ni no ndimwire maina ndanyuaga na kona kenyuaga ri iyo nema mundu reke tumwa kiusire kindu eh no tumwa kiusire maundu maria mangi no ni ndirugamaga ninge johire ndenugaga ndenugaga ta chai asa korwo ni muri ute chini ninge kwiririo tene ona ni nitukire nake ngari ne yakwa kwa guinge menyire tene na ndingioka kwaria nake haha e muri uguo aria marauga maina ni muri hau ni ngwenda tobetwe heri no tondu wega gutwira mundu ma ni ma maetwo ma na kihoto gitwo kihoto ehe dina bere maina yes so kido igenda kiambe kirutwo pio nona YouTube eyo AdSense eho ikiguro yothe we have time haya maina tareke ohanini tutanakinya ha YouTube hehe de your mom a complain agate besa ciake ni ciairwo ni fengi imwe itekwenda kugweta ya nituwega njuriria na kiuga na horocio tukiwona guko mitanda wini muno besa icio ri hihi maina ni uwi kuria ciathire we one thing ndio mathi ari murwaru muno na nia jira maina ugana volume maina mam tutire na undu fulani kido fulani tutire ngagithio ona hari adagire na nganja ri afterwards guikara nginya ngicokia kadi hari ari mami atigire kunjira ri to ni maita manini muno kwa ni dikana kwa hindi ndatumitwo kwa agent haha na agent ucio to ni rikari mu na mami ri nginya ni ambire confirm na mami maita maya merikana niwe watumana na niwe watumana ngirima na matano ngirima na matano maita ona aigwa tiguo ugakiroro uguo nya tobe tuthikiririe maina ehe maita tugithie kire kenga jiguthirie uru ni riri ni turutete ngiritha to kwa agent tugacoka tukerwa atiriri ha agent o ucio ri harute to ngirigana statement ya mami turaho we waruta ki ngiritha to we waruta ngiritha to no hari agent yo wa hau ri o hau harute to ngirigana harute to toro harute to komito kaga to fao to date no jori ukuri ki
na andu aria mena hinya wa guthie kuruta mbeca ri iniwe na we kana tigo daigua na mami dathire agent no wathi agent ni ri ugakora harutetwo ki dathire ru ni sira ru twi sira ini ri sure ke statement kyo imare ni wonaga nginya tukumitura rutwo muthenya ukarigwa atiriri ni wona na korwo no kuoya taru waku ona wina mbeca cigana atia ri ndungihuthira ngiri ikumi o muthenya no to komino to aruta after thiku imwe thiku igiri thiku ithatu kiria mahoteire twakinya kuria ri majire okorwo ciro no nginya cire keri maina thi uke na rithiti ciaku iria we urutite mbia ndathire ndikuthite ni marithiti ni marithiti wetio me rithiti ndetio tondu riri o statement iho ni ronania ni murutite ii na we wauga wewe ndo wadutaga nini ndarutire isi nicio ni ndamenya atiriri ono ko no ni ndutete ri we ndutete nini kogwo ni kogwo ni wanaruta mbeca cia your mom no ni akuhete ruta yes ni guo ruga ii no riri ni kwarutwo mbeca ingi haha no ni rari gwatiriri tukumi tutu tunarutwo muthenya ni ate no goya bure muyo ngauga atiriri ndete rithiti ndaga nona kogwo werwo ni weri ndwe ndungikana ni ndiakanire o ni wetikirire ngiuga ni sawa tondu riri waruta marithiti wi namo no kiuria giakwa ni gikimaina hindi iyo muracira na bengi e na ni wetikira ati mahitia ni maku okay ni wetikire wauga atiriri no wauga atiriri maina yo ndacira na mathi wacira na yuma mwacira ri ndenda uigwe kana ndiraigwa na inyu mwihaha mujire kana muraigwa ya ndaigwa maina wa mutumite akarute ngiri imwe na magana matano niguo ye no githie ukiruta rita ringi ngiri magana matano sio kire ngiri ithatu ye mugicoka mwathie bengi ri wetia statement ri ugikora mbeca cirutetwo ikumi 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 cyarutiro ngiri igana rimwe hindi iyo muracira na bengi e mwacira na bengi igikwira atiriri thie uke na marithiti maku ma ngiri icio ithatu diari nawe ndwari na ngiri ma ngiri ithatu diari wauga atiriri ugitikira mahitia ugwika uguo ni riri sure ugwika uguo ni riri wa mbere marithiti nduri wanyita tondu ni mona riri itagwo ki na githungu weak point yaku weak point yaku ni riri marona nginya wi haria CCTV ni ri marithiti urarutogaga kumba ugateha twacoka haha muciĩ ri mutumia nake ni arutire statement yake auga atiriri maina tarore ukiaha maita meri ma marithiti makwa akiruta make ma ngiri ithatu maya na ngikagira mami mutumia uria anjirire atiriri thiete haria maita meri na ngimucokerera no ngira mami atiriri mami nini kenjoe murigo ucio I will take the blame ugitikira ngira mami tondu mami ni ndimwendete muno ngiuga mam mimi I will take that blame nitasema ni mimi. Wacha tu ikue ni mimi. Cause unaona marithiti dili. No mutumio sana ni provera na adutira statement yake auga atiriri ni ngiri imwe na matano ha ni ho wokeire. Na muthenya uyu ungi ri ni wokeire na ni twahurire mamu wanyu thimu. Kwoguo ona korwo ni warutire ngiri 20 haha. Ona ni guka ngirokire. Aiko ngiri imwe na matano ni arahura thimu ri. Ngiri 20 agwika. Oh, your mom kwoguo ni confirmaga. Ona mbeca ni cirauma. Agent. Ni akonfirmaga kwa agent. Kana ni cia no et mutumio sio maita mere ni gwekire good a confirm ri niguo ndarigirwa atiriri angikorwo ngiri imwe na matano mami ni arahurirwo ri e ngiri 20 no nginya ahurirwo ona to kuhurirwo ona akwirwo thie rute turoeke kimanjika kiu giothe nona na gutiri mundu ungi wi hau no ucio nige kirathia uguo wanyita ndiacirire ndiaugire ũndũ koguo mbeca cia mam iria ciarĩ bengi rĩ maina rĩ gwatuĩka nĩ ciũrĩte rĩ cira wanyu na bengi watuĩkire nĩ cieka atĩa nĩ ciora nĩguo mam gwathire gwatuĩkire nĩ ciora we ngoro yaku nĩ yaiganĩrire nĩ ciora rĩurĩ ndũkũiganĩra kũmaka ndamakire tondũ we ndwacihũthĩrĩte ndacihũthĩrĩte na we ndwathiĩte thibitarĩ nacio ũndũ haha aratakwa ni njugire ni wega tuthikiririe miena yeri mbeca ni ciorira bengi na andu aria mari na access ya bengi iyo ni mam
na mundu ugwitwo maina. And I'm telling you the truth. Ni ndenda guthikiriria itakwenda gutake side. Yes. Ndenda tu ni ndi mwena wanyu tuthikiririe kuma kuri andu aya eri. Ciora ri. Maina ni athie fegi. Mam ni no athire fegi go complain. Ne mami. Newe wathire fegi kuga besa ya kune ciurite. Ato ni besa nini muno wa. Nema. Ako de besa nyona nini ako ako ciari ci aya. Initially ri ciari besa cigana. Ciari nyige. No ridikane. Roughly to tigemenya. Mutigemenya. We waruta dwaroraga balance. Mwana no gutidanira. Tondu cikire nyingi. Akire mami. Na ndirathii ndira urathii ukerwa mithiuru. Na waruta exactly what you are told. Koguo we mamri. Ni uretikira tuge atiriri. Besa ciki fegiri. Angikona mwacirire na fegiri. Na mainari hori. Na mainaki aga evidence ya besa iria we arutite ri. Na iria ciakiurire fegini ri. By then ri. Nimenyereta muno ni gutwara besa fegi. That was Yema. That was my our first time. Na niere. No. Ndoto ni naga pay bill. Nani kana naga? Ndoto sponsor to ne station ni moya ya radio na TV. No ndoto ina pay bill. Ndoto besa siyo theari. Sega naga ko. Manita. Kuko ne kwa reba na me ndoto reine. Tokele ha mau domare ako ni tent ke ko noha. Ute na mpesa. Adwa mpesa mare ya nini mono. Ariki mare ya fegi. Toto adara sikinya direct fegi. Siye kiate ya. Sirute vila wasio. Si direct. Nona siye mpesa ini. Nioko hodha hodhira. Nani dare kwa jadaru nakiria. Nakini mono. Nakiria kira ikira. Oka ikaro wakitu ukaro. Nekadha waka make sure. Nisiye kinya nilore agieta. Good. Luko guo. Maina. Direda tutana dikwe mamu. Ojiri ya tirele. Maudu ni maigi mwono uigwete. We mwene. Yuwa mamu wa kiali. Ito kima uigwete mwode. Nonadeshi nwa igua. Maudu mashu mwode yuwa mamu wa rago di tagera li. Ni ukweta kumwaya toguo ili hede wa fegie. Ugei. Kana ukweta kudinai. Ya dono le haria. Wale liye ginyo. Mwona ma. Mwona ma. Daiko emu watu leke mamu. Leke aleka tuke hali. Mwona ma YouTube. Nino dege. Na dege na goro we mwe. Na nie no jetekerire. Nona ogo statement ya rutiru. Statement ya YouTube erutuwa oreu. Ono koro toko ya idha kuhigula YouTube weno. AdSense. AdSense nide na YouTube. Dena nyamu ya mutoe. No, kutu kutu na adimu weno. Ona, gotile zimu itake higula. Ina pata niteka agi. Degu kukia. Ona kikukia na pata nido ideha. Tuele kazi. Ehe. Ogo, no tulorele AdSense ya yuwa mama. Gotile hado tota agirorela. Aki na namba ya thimu ino ya tutu. Tweti okodile. Ora maina. Bas. Nidu ina yako. Turorele hau. Tuku ingula nene. No okirora gari. Todrele kuhe mamu kanyari. Jira. Tajira atiriri. Maudu basi umoza yuwa mamu agweta hahari. Nidu uleko ora igwa neu maai. Na nidu uleko ora igwa ne maheni. Uro uga nwa kwa igiru. Mwune mwune. Mwune agedi turaga. Nebua. Aka uga hii. Maya nende roma. Nona wa YouTube. No haha nenda igiru. Nona wa YouTube. Ehe. Toto dena oma. Digikoro joete siya YouTube. Toto siukana direct fe gine hake. Nikiki uke yuwa mamu uge yuwa neulete. Tika siya YouTube. No kiri ya hete. Na kiri ya delete naki. Kwa utile kiri uke yuwa utile tie. No mami uke. Kidu kiri ya laiguwa. Nani kio dauga atiriri. Nona kamira ginyo na dezi torete. Ni dezi tora kani. Yes, si maga ikwetere. Ikora go isimete ko. Ikwete. Ikwete niriri. Ikwetere hago mziki. Na mziki ninda kule hile maratathi. Mnoge saina. Kabu nita go mziki. Tabotige. Nimo ya kwa ya hama na ma. Ok. Ehe. Dede dariri. Dede tu zikiri liye datu isi na inyue rata kwa na inyue na inyue moji hile. Dede tu gele akauti ya. Nenda tu fikiri yeye tatoishi na inywe. Sasa my friend. Nigeza akoruhe shida tungo tu atoto tuero na inywe. Wega. Ana itu kwa nata ako. Wega. Yeni. Na maina. Yes. Hidio yote todo do hiti tieri. Espa yuri. Oh, gezi yaga na dimu. Oh. Niki kiki kia gira gia woye dimu ya yuwa mam. Nekiri yo woye. Nitu yaga toke menye. Eh. Ito na yado kweda kumenya niki kiki gira gia oye dimu ya aku. Na maa zama. Na taku hiti yu. Oh, na maa zami ya ginya itura. Muti zamete mam. Muti zamete. Mura gira gira niki. Ok. Muti ya terire. Ito lukuhura gira dimu na duwa yaga. Muti yaga terire mam.
to the kiddie. Then when you call a lady, that only docker, can I maybe never get a mammy? Na maybe her cow do maybe. As a toss of getting it and I wet. The quality to mam. Secondly, Dimo yakware ko hederere okay okare dimo yakware mwari ni thukaga ke mamu athi oke na dogikia ya mutumia waku hurire nayo mami ni ngugeretie ni ngugeretie bodi oke abodi oke abodi oke arata kwale ke tudikiriria ndeto ici account to device eh ndi na thena adi adi account yo msvin Okay, diga kumegwe, tika kumegwe tamuno. Aya. Dreda tu adi account ya mamua oha ha. Inyumura tu irolera. Nigeda tu menye. Horoama. Hmm? Ehe. Ehe. Tureti yoriri. Ehe. Kava. Enter your password. Account recovery at new names. Eh ha ha. Oh no, we never have. As a dinner area. Eh? I call it him in a man. Tell to keep your phone safe. Okay. And I am with a decade. Hmm? To like it all you can make 07. Okay, you turn on the toys in there, thread it. Kumaha na uma. Hmm? Tudi nabe. Ako maka. Niyate kira? Niyate mwere hama mi. Toko ine. Alatakwa inyo muratu irolera. Tureda tutigirire rugano tutikaro igwa hindi ingi mwana na nyina makiurania mwinwa rubwita go juria ruse inete akiuga ne tonyite na imoko turumenya mukano tumirume tumikane tondu ne murimu muru ondu utumaga mwana na ithe marutanire bara riguyo ne roho muru ukite gatagati ka mundu ugwitwa maina na mamu wao Na kila kiki tutaidio tukua au mudhe na yotigira ni tuwamenya uma. Tuhonie gorweno. Na tuhonie maina. Ni mwena wakua neati. Ni hidi mwena dede ya derea. Dereda kumenya. Gugama ina ni innocent na mamua ono innocent. Ginya ole ya hidi utugutua shiro yu. Kuligana na ole ya we mwene uku utua. Ni yeti kila. Good. Dumu. Ni yete kiradhimu ine yakwa leke tuone uri mam ari hagu ha utikire adsense.com adsense ni adu ari moyi adu ari maigira youtube adu ari maigira ga youtube adsense ni ku adu mari hagirwo iyo ni report uri mudu ari hagu iyo ni yake Eh. Ndono na kwa ndi yagetie. Muke ni subscribe rege one kindu tondu. Ndikoro gukirihwo guo ri. Ndirehetwa wega already. Nekorora ndorora ndona yakwa turia turia jetereire mweri uyu ri. Na ndireugite ati ni data ithika ri. YouTube yake. Last payment ri ari hirwo. Aresi ya agyo ni kwake wa dakinye 70. Ehe. Isi ni mnebe ya shigana. Dere tobe tu menye. No menye isi wajira atiriri. Wajira uleda tuone. Full report. Eni. Tika na isi iria ala alihiru last month. Tureda kodiho. Dere da woka wana kire ala alihiru last month.
na kiria wetereire mweri uyu tondu gikiri ho What's new estimated earnings katuone estimated na kia tuire kana ni acionaga acionete hado ko ta ko duone ate omuthi ogwetikira uri atukwirwo tondu riu tuti undu maina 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 ni barane ne ok maina ni dona e ho reka to rutiru na tondu mutumi uyu ndaraigua wega rata akwa ni ngumuthaitha angikorwo ngoro-ini yaku ni wendete uini wake na no wende muno muno kumunyitirira namba yake ni ndimikirire hau ya 0722 579999 tutigirire ni athie thibitari mutumiro no kono ciringi ciaku 10 igana riaku magana maku meri mutumio uyu athie athondeku twari na inyu ha tugite ha maita meri tugiuka 2020 Yoka. Issues with your payment account that I see. To avoid any delays on your payout and to make sure the right amount of tax with, is withheld, make sure to provide your Ireland tax info as soon as possible. Ugone kuga ate. Hena tax information ata heyanite. Kongo niki atari hago. Niki atari heto meriga nono. Hale hage wa Kenya liya kire yafati yekore hota. Soka ha hage anda. Nikoda nikoda tika withheld ya 71 ya gyo nikore gwithwa ona yo ti dehe ona yo nikwa ti dehe eno ra uga tiriri your last payment was issued on August 21, 2022 ona kuga maina account ya mamu anyu ndirihagwo kindu ne gudari gu tondu kuratu ka isionete Odo kura tu ka tiriri. Ere kana mu screenshot ra ha. Ere uga tiriri. Ya doro trore na be. Yeah. Ino ni account yaku githu ndu kuna ni we uyu. Yeah. Payment info. Yeah. Niyo ya higuru na thimu ino yakwa. Na mu. No ka dikiru ha ha. To avoid any delays on your payout and to make sure the right amount of tax is withheld make sure to provide your Ireland tax info as soon as possible what is that you have a new tax document available for download your earnings paid monthly if the total is at least is in the pound 70 sio nipe sigana sia Kenya nurore hau nurore thimu ine yaku maina utwire pound 70 ri tukona eh pound 70 ri ni besa sigana itago euro ona euro ici eh euro 70 tatwire euro 70 ni besa sigana ndo ngai 1 euro ehe sigana ehe ona ndika hau ndiko ha google wandike atiriri wandike 70 euro 1 euro to Kenya tahura times 165 maina ngiandika atiriri 71 ndwandike haha 70 euro na ire direct eh ni gukega kurehe niki 70 euro to Kenya shillings sa yani 700 eh oh ni droga 70 good 70 euro in Kenya shillings isi nisho pesa yofati yuko okireho akede hongora at least sigana per month Giri kumine mwe. Giri kumine mwe. Okinye iti. Na magana matano. Maite iti. Iri akura hatu ikate lele kuliga na akaunti ino. Ya dorole haha. Neno ni akaunti yaku. Neduwe utibi yoyo haha. Iyo nebisa yako. No nebisa yako. Kurali kura hatu ikate lele. Besa siya kure. Neikore tuwo. Shie doga mie. Neke. Todu. Maina. Ti maina ha hatira gweta maina tondu hena nyamu yaku ya tax mwana wa KRA utekirire account ine yaku nugo maina touga nugo tofa maha ya Ireland tax
Yako kwao. No anyu. No kero your last payment. Yari mweli 21. August 2022. Koko 2023 ndurihetwo. Eh 2024. Mwaka wa 2023 wothe ndwarihirwo. Angikuringana na information ino. Na no nyende to view transaction. Na account yaku ya bengi ri na besa ciaku ciratuika atiriri cingagira account ine ya bengi ligetie na 84 ino ni yao Elizabeth Nyabere Maina endo riu I account ino xxxs ino dukathomeno ya muisho 84 iyo ni account yaku Eno ni yakwa riu nie. Iyo ni obesa iria. Iyo ni obesa ciaku cia YouTube. Sikigeragira. Ni umi oya account iyo. Asa. Maina no ni yawe ino account. ABC Bank. Erethi akara ini. Trole. Isia ya. Ona dururu. Ubera ubeno. Soke soke nda. Tuenda turore nginya bengi ni iriku. Net payment method. Ugona kulito. Ndatigirira. Hm? Ndatigirira. Aha ni haritu tondu. Aha nika kigira ndaturore. Kindu kigige na kurore. Hm. Ni uthi email ine yake. Hm. Oh, grab your YouTube re. Do you want to go to August 2022? 2022, sorry. 2022. Are you eligible for reduced withholding tax through yes? Okay, I could go on a corohenazina. The Laquira. A bottle of Comihulia. I don't know about Julia. Cariganero. No, no, I do kind of hire you to Bunoa the Rero. At the Kuma 2022 August. Mainadaria Mukira Kedo Giaku. Now, I don't want Mukira. Mwaka wa kumari hili, last year yote hili, utri kedo muna hali hiruwa. Izuwe. Inyue. Na ni mwogiri hawa o giri kwa mine emwe. At least. At least. Uligana na idoli ya wekirete. Wakini ya dhile shihodri. Yes. Besa hili ufatiye kuwa nani giri. Ne giri kwa mine emwe. Na magana maigana. Manana. Hai watu kasi ya kule honeke. Todo hena. Tax. Otai hori etie. Ake dadi hori hili. Aniwa dai hori ya. Kau yuri dia. Tunggu kau terat biar main nanti. Nah, ini dah kau kaya raya. No kau terat biar main nanti. Agi kalau ni mohor osio. Ibu main dia nak main nari. Anak no atuiru. Tadu main nanti darah dia. Wah moni siru dia tadu mati kali hari ini. Asalkan no ego dah kau kau tu kali dia tadu tay siru ni digemanya. Ini no biar main nanti. Tuh besar tu kau lekat ya. Kau buat dah kita kido, kau nonton betul video ni mana YouTube dan donet kido. Agi korone ma. Orang dah nak higur nanti mahu yakin higur. Enonnya aku asyik nasi agan. This is mine. Okay. Nua betul ibu dan dia. Nua betul ibu dan dia temaina. How dah hute ti? Agi koru. Maina dah mili aku nera aku ira. Ogu aja nanti ma. Nogu daru nanti ma. Ni dia kan proof. Ni dia te jogate. Ni dia step by step. Orada vile fegi yogi maktuwara step by step. Nogo wanaka isi doga step by step. Nanona netuwa vifegi, netuwa vi AdSense. Natuwa higura ginyana yaku. Tokora wana ginyana mami ginyago yuko matari hilo totoi. Account yino niyumi ui. Endi, yekini nda higurile. Eyo, ya itafomu iso. Endi, akire ABC Bank. Nwe wa higurile. Ndemi we. Ninda mwigina, ninda ime babi. Jumu joini kuwa. Okimutu wa roo kuwa.
Kogu besa iria ma reda udreda zapata guida na riana doa ni atiri. Besa iria siya kusio ride otoi tisia YouTube metuheria YouTube ma ina daha kete hau. Kado hau neona ni haha. Tisia skisa sio kaga demo ine aku. Tisia ndundo na bumple na ndundo na bumple isio nuli ori haguo. Nili haguo. Isio nuli haguo. Wega skisa odiaga kwa kwao star 884 ukarewa direct uka withdraw na mpesa kigira mpesa ine yake ndirwajiroguo okore ina freeze kare ndirwajiroguo iturako iturako dari aruta o besa siake ndirwajiroguo akirewa mu ba besa wa wana ba isiri urajira skiza mami turutete muno ni tokaruta twe nawe ukaruta ndogiraje akuruta muno ukaruta Eh wale kia neno Nabejo heli hau Aya arata kwa no muraji gwa riu Mara ko igwa Deu dreda toke haha Maina No matuthereria mwena wa mwena wegie Dadheria fegi Fegi Dadheria yusu Fegi na hoto uga pesa nesiorire Na hau netu weteka nigiri hote nesiorire na hau ginya na nyina fegi ne moho ne moho otiruo tondu mutiarutire evidence ya maina da hotire kuona ni evidence ya besa iria byarutite na iria augaga ni ciurite niguo niguo e hau na hau nugo turaiguithani atiriri ha ndio e ne isio ndio riu ndaigwa na maina niguo majirire twi na no ndo edira twathite na ginya ndigana ginya ngio ya thimu kirora evidence icio urage Majeri ya tiriri, yesie. Majeri ya tiriri. Unaona kamera? Wewe ndio unatoa. Gemoria. Mimi sijakata. But kuna ile kiasi. Yenye niliambia. Oh, wewe ukitoa kidogo, kuna mwingine alikuwa anatoa mingi. Yes. Nikitoa mara moja, anatoa mara nne. Na hiyo mingi ndio hujui nani alikuwa anatoa. Na CCTV itoi. Oh, CCTV inatoa tu ukitoa hii kidogo. Hii moja, lakini haitoi ile mingi. Hiyo mara ingine ine bona mtutorei. Wake. Ukemoria. Eni. Wake ukemoria tiriri. Hawa. Hawa wanasema. Nilitoa 3000. Dili statement yao. Nimetoa 3000. Hii 1100 imepotea. Alafu namenya kore tuare waheka buni ya muri hita. Tuare karatina. Ikimuhe besa jega. Kudu tuare tibate. Tamakama hatire siyode mbuta nyosu. Sikiura giricha girida to statement ya mutumiza to ne handu tire copy na thitha monia runo menya majire tia we ndo rukuje na receipt yako ya hii year 3 oko rutako no sipiange rafa kana sibin ke ha no na magiwe na tote dustbin na kafamasi na yo bila runo tufaga ai bere ya ngai asa tuli onoria handu report net rola ha Report ya YouTube ni namu rutira. Kahora. Nyimuratu irona. Kulingana na ndeto iria cirari guku na iria muraigwa ri. Ni twabangwo kana tutina bangwo ne mai. Tuli afangu, tuli afange. Atwa ku kufangika. Maina. Aina botige na thimu. Utu iria tiri we no watubanga ka wi sawa. Ni ti sawa. Maitu. Ndeto cicio de maina ratwira ri. Kulingana na ti wenda hutetie kindu gya. Anoigwa YouTube ni atuonia wabatie gukarihwo watigire kurihwo August 2022 kwaguo mwaka wa 2023 wothe ndonarihwo ucio ni mwaka siko they have been withheld why tondu hena tax utaihuritie ni wajiririe uguo maina ni munyone ti uguo maina na bendu wenda uraga kumenya atia maina na bendu yo manijaga kinya no menya advert ino irarani alafu namenya ndu umwe Ukiamukira besa guko kungi na guko kungi na guko kungi na guko kungi ri. Urasium nginya kure neketete. Alafu ndurasi hutia tondu hena kiria gibangeirwo. Besa se YouTube to nisi roka nyingire. He uri ibangeirwo cieke. Rona se YouTube to tirarikana, tura hutese skiza, downloads na iTunes na Spotify. Kugo the kuni kutura hutia. Kuni kwa ruta ge kama ndu maria mangita kuri hanjoba na maundu maria mangi. YouTube akaiga. Nigeza sigane maudumare areda.
weko ginya ona ngi ona nimekite wega waku ona nimekite wega ne go civil the health ta maka muheke majika kimwe kinene tugwika te besa cicikiume agikoni uhoro wa ma ogwo turasaina haha ogwo akora ngika kuihuria taxi tondu ni taxi kuihuragia ni tobe tuiguithaniria atiriri besa cia fengi ni ciorire na ni ciorire na inyu na fengi ni muiguithaniririe ati timaina warutire na ni fengi ya ni ciakiurire fengi ni tuiguithani uguo Nugo ma ndo igikinyirika kana ndo itangikinyirika ehe okay ndo igikinyirika ndina marithiti to ni marithiti majeti na ri marithiti ungananye wateire ndamateagira bara ndo yo girira turi akoro mundu a statement ni aranjira atiriri akoro mundu a statement ni aranjira yake akagwa gi haino yakwa ya girira tu na uyu ngia mamire ndoga girigana ri who is telling the truth isi komi sia ruta gwo muthenya umwe ri Bado siyo hii, maina. Na wamenyagate ni seru takoi kumi. Statement yaku wa ya rutuwa. Statement yaku ya rutuwa. Taruti roto kumito iki mbono. Roto kumito iki. Waidia alani, waidia ragira agamaka. Tonona nakono, nami onakono na ugeia. Oro ni murutu, ehe, onakono uko iya. Onakono na ugeia. Magana matatu maina wetu yo mwafangire na your wife mo ah thandira kikanitie ondo aikanitie hinde yo to ko wakire ee daikanitie hinde ah ni daikania adikarite kuma aikania mhm ndure inyu munatwirorera ciro yo kuringana na inyu ri orira he maina urire tondu ni wega tuigue tondu maina arauga atiriri maina arauga wega muno Mina ndo imenya marakonya marauna urorete thimu ngo makauga ni wa haki ya wanda. Ndo marauga. Noko muraga tungimuraga. Angikorwo maina rauga atiriri besa iria ciari fengi na ciari nyingi ciarutirwa toi. Icio ni ciarutirwo. Ndo maina ndirenda tuke haha on a serious note. Your mom is very sick. Mamua ni condition ya mamua ni na murimo wake we ni umwi. Abere. Irona hali na wali ugu kwaragio kerutariria besa. Na boti gena ishi ngoro na riri andu ria marau tigana na andu wa mbere akona ndu no maraji kwa oro wa mam ne di uwi from tele mam murimo wake wa beire 2015 tugithie mamia ge cooperation tikana hedio deka ga IT ngeba giroga mathukuru Mami agikwa surgery akinaswo unaona akirorwa yari major thera yari major major ndio itago major ki yari major ndio yari major operation major thank you yari major ni nguno kurudai karire ni mosi meri mege muno basokire baadaye na agithonde kuna akihona riu aho nari nigo twinire tabathe wa mwiri you remember kire ta indo ciothe tukiuma hau ni arwara gallstones gallstones ona mara ihuku ya gallstone iyo iyo niyo twa mutwarire na 2020 ihuku gallstone ya Dr. Sprasa nona tiga ere yake tiga wa mutwa nerute twengi uko na ari gallstones icio ihi na twa thikwi dagitari ri ni hari na chances si asume ate gutida giko surgery nona no igikorwo ni ta irakira mai nona he uro iragwa tiriri we mutumia we si akunosi ume na mai athuri muno ni mekagwo na surgery which was impossible na agithondekwo na akihona kama ina kawekire agicoka akiandikirwo therapy nirikanaga na acokire agitwarwo therapy agitwarwo therapy na agithondekwo na akihona kiuma hau riu maundu mangi maramugia no mugongo na nda maundu kina homa nirako riu ri no ni njuwi ndake ti njega no ngona ni riri da I think no korwo agikote more tests
hamwe na mugongo ucio angikwo mo tests no kuoneke thina uri ungi angikorwo ena guo tondu iyo ni muthinitie wa good no kubio kira ndiroria maina ni atiriri maina ndaguthikiriria ndaigua uri ni uyi mathina ma your mom in and out yes giki kiagiria umwoyagire thimu ri tondu hau niho ndenda kurikiria nawe ri na giki kiagiria nginya your wife oyagire maina oyagire mom thimu ri ugi ugi ndariria ta kana ka wanu ri ka pp2 ri ugiuga ni gitumi ni ki okay wa mbere wathi mukaya drawthira kondu tondu ni uhurage ni uhurire nako na gakaingira koguo ndukauge ni thimu ju ara ngwire mhm aka dra heiro last week mhm adwa makiguaga mhm Dwi ni ki yako yekire. Ha hothe nuthu ri. Ikiaga kuoyaga. Mutumia waku ndamuhurira ri. Ari gakuoya niki. Na ni hwaini muno kwakwa wonake. How do you? Wa mbere ni da ni ngiuma ngiumagara uguo thie. Ndicoka muci. Gugucoka hwaini. Na ukuhura thiete. Na ni kuhurira. Na mutumia waku ni ari kwira mamwanyu ni akuhurite thimu. Demo na natoka nginya dia. Ah. Mami ni dije kwa tukire live. Mami we are live. Ona akoro turi muwe. Ona kenera tubona. Tondu ni tutanyoni ni twari yake. Atire na thina. Mutumia waku ni arerorera. Ee. Mhm. Riu ri. Ni wa mbere. Mhm. Bathimo hao go akwa. Kale ga kunyita. Kwoyo go nego kurehera ndaka fagiokire nayo. Kayukire nayo umuthi. Yake. Oya your wife eh niendo na rerorera naki akire nengi aragure na mkopa hiyo kugo your wife ena thimu igire na wendu ri ni ndirari okay aragure hiyo nigetha ndithie neno tondu ewe ngi ituirete kunyiteka haga ni hinda liganate kuma riria wagire kuya thimu ya cia your mom meri tondu February twari na mama February twari na mami kabugo dali asa akwa tu tano ukara ifa mwana ke hutio ro hinginya daiga riu Asa. Ne kuri kuri. Ne zoida maheni mu. Asa. I know. February tore na mam. March dare go. Mina no last born. Nini muiso? Mi do ni to ne kuri. Muiso wa muiso. Ona guitu ne kuri last born yotugia gota we he. Ni March. Dare goko. Kogo ne dame nya kuri ritokete. Maina wikaraga githurai. Haha murimo. Ando ngiuka maguru. Ona tulingagira draseno iha ha heta go hamaina na ndire njogete maguru na tukalinga maguru nginyo atumanya hinge life giona ni haria tulingagira na maina no ndungijira ati yo mam ni murwaru no ndirenda kihoto mwanya na fitina mwanya ndungijira yo mam ni murwaru mami to ikaraka gioine kundu jikagira maguta maingi nigetha nginye na yo mam eha hana we bigithurai ya 45 na yo mam eha ni umenya gashiru anyu ni arorire ogu ni thite nginya kona siro ehe arafu no bata go ni ethiete apotige nao apotige nao siro ya ni ethiete ginya kuona siro ogitengera I was there March and my wife is my witness damutigira nyumba githie ogitengera giona siro mwakoyo ni ethiete kuona siro na ethiete maya meri kuona yo kuona siro Last year. Ziro maina nyokete gukuona. Amekasa na bila kukuona ona sasa. Ndamenya. Oh. Ndamenya gwaruga. Ndamenya ritkarete no ndamenya ri ndathite kumuona. No ni mwako yu ni thiete kumuona maita maya. Neri. Last year thiete maya. Onete kwira mami. Gathie gamuona. Na kiria kinire na. Goi maha gathigite. Mimi nimeenda personally. Naacha kila kitu naenda nikamuona. Sure. Nituonanite na Siro. Pio. Mam, nituonanite. Mam, hara tutonanire. Ni April na May. No kaina drone no kiruta sasa. Nona report ni uga tena. Report ya uda ya uga. Na nikio dogwa ni ngufuata. Maize makwa ni mega muno maina naona. Mami aru wona ati marakinya hau okay taru ni ere augo horo wa youtube niku ni da theria so
mam na kere agone guka auge atiriri ni haha donire uge mamu wanyu ndakuhota kumenya maundu macio mothe mai no nuona ni ho areho arera u arera u arera u na wendu wega thimu maina okay ni ma doyaga okay secondly na ni atikira doyaga thimu ni ndikira atiriri April na May tarike mu tarike my brother gitoya gitoyagira thimu mukuru thimu kiwango ri kiho na ndamugurira thimu muthi ndimuneyanire rucio joke jire mamukuru huhura aga kumio ya thinde migire ndigira tike kuigotagia ne thimu igiragia oereu tondu niku kwenda gukwira maina muciari nu no ona no gukokira gitumite mamu anyu arware kinene muno ndindorore desperate your mom state here really a desperate state your sister here ne murwaru ndenda wabe unyite maina mamu anyu akwira cigo haha tiriri karangu gwaga kurwara niki kaire tu gakwa kari agakuru kau kangine gathire niguo gaka kangina ko ni karwaru na turathe ni kana kuhaha na maina ndo ya gathimo na niguo niguo twira maina ndirenda wabe wikire kiratu ini kia yua mam a desperate woman we ni murwaru your sister ni murwaru na ni rona condition yake haha isn't it no we maina ri na your wife ri andu ore mafati kukuhiriria yua mam muno ri utio ya gathimo na jaririe tombaina we haha no gukuru he na wangwa ri ongi we haha urahuru ndimo ni mamu wa otha ici na dangimioya it is quite sad na kegurie na your mom ucio ri god forbid angihuruka mundu ri wambere ugikuru agicaka ya guku agituonagia uri aracaka ya na bitterness standi maina ne standi maina uri utaro ya gathimu maina bicu no nginya wambe bitikire haha mahitia metwo mahitia andu ri matari na aciari maturaga moragia atiriri korwo ahurira thimu jiguetu uria aragia no nginya wambe witikire mahitia makorwo ni tuguthii nawe na mbere kuku ngi no utubange ngirite na njitikire no na njitikire no hakuwa ya thimu you should accept ati ni wahitirie muno na ni uhitetie muno ni kwagaga kuera mutumia uyu thimu ukiroraga look at your sister ya ndiroye guku ukikimenya ati ndu ega thimu maina ukimenya ati yo sister guku na wendu ega thimu ukimenya ati na nyina wa mutumio na nyina wa kana kagu ajira wendete oguo ona ke ndu ega thimu how will it sound ndeta ujire kihoto mwanya na vitina mwanya jira ndu hetetie yu ni how my hetie me ona ndire oguo no niko ndakwira atiriri thimu yako haria urekire na nikio ndiretie nikio ndirathondekithirie ya mutumia na mutumia kino araheire nigetha hote gu communicate ukoragwo njahingo ciothe riu uguo asa na tija reke ngwe karangu tungigatua ni kugureyo tariu yo irago iro iru iyo ni kwari turathi ni guthinika ugathinika na thimu ugakorwo nginya ndu na nginya thimu ungihota nginya kuhura aina kamwe na kau ndu na ngenia na udela ndenda wabe uherere yua mam na how yes ndenda wabe uherere yua mam tondu mahitia maria mabere wikite na matiri na kirathimu ni kwaga kumwira thimu communication is power nigere wona ngiguthita ngatana ni undu wa maundu ta maya ri nie ni ndathomire nginya haria ndathomire na ni guthomithitie na kiyo muno we ni waregire guthoma na ndaguthomithagia nigetha riri ni ndi na ni nguga haha mbere ya muingi ni derirwo ni mami witu atiriri ni muoyo uiganuo ni kiu uthomete na ni ndarakarire muno ona akorwo mami ni agukinjigwa ni ajigwe tondu mahitia metwo mahitia iganuo ni kiu uthomete na nie kuma hindi iyo niguo ndoimire mucii witu ndi mundu murakaru tondu ndari mugi nie thukuru na ni ndendete guthoma na nie ngiuga atiriri na ngihita na nie mwana wakwa uria ngai akahe ngatigire ni athoma nginya igania uyu ri nie ndiamurutire thukuru ona kiria gatumire atige thukuru ri ndiuyi no atwirire tondu nie ni mwihitwa wakwa ati mwana uria wothe ngai akahe ni undu wa marakara maria ndarakarire ndathire ruraya nie ngire mwana guikara kuo ni nginya mugiki uria kinditu ire menya ni ngwamba kuinuka ni wona niki
Tondia thomire. No na ni njuga atiriri twona twakwa. Turia ngai akahe. Ngatigirira o mwana ni athoma nginya igania. Maina, ndera ukuria kiuria kingi kya muico. Kya muico. Kuri undu ungirugamia wekirwo ni yua mam. Undu ngituwega mundu akiarie. Wega. Kana yua wife. Eh. Ugiragia ati muona thimu yake mutinge muwera. Itaone dana hora na makaka. Ya, na kiu nikiu jiguire. No kuna baudu mamo the tibesha. Besha, besha ona neithiraga. Besha itiri na thina. Besha itiri na thina. Maina. Deda wape wikire. Mamu anyo atidaga haha. Neguo. Emurwaru na yua sister haha emurwaru. Na wena yua wife motila muwe radhimu. Nika hudu hii oge iwe mwe kiruo. Nigeto na weo kiunderstand. Jigwe. Nitu wego menye madina maku. Mamake menye ari. Na wakimenya nake maina auge atirire kuma umuthi ni guthie kwira mutumia wakwa atirire ni abataire guka tono kona kira kira tuma mwana waku arware ri ni inegende ria showe ni uyu guwe ohwa doi mwana doi yeah life is spiritual muturi ni spiritual yes hedira mudu anegene haha ri danegenaga tondu mwinake no thini akiroho ri ni kuiguithikaga kwi handu he na inegene we ndu waigwa mudu akiuria atirire Soka kwanyu. Waberone maudu maya kile. Waberone maudu maya musi. Kwiki duki mungiruga miena yuwa wife. Nani dreda wa support maa. Ie na nige. Dreda tothe liye gorwe no. Odu maudu mabesa ndaigu wa tatu iguitha nilia. Atia kwa one siolide ni siolide. Na siolide. Na ginyafe gini ale miruone kutare liya. No siolide mokoine make. Siolide mokoine mama ina todu maina nwe waru taga hedi. Nugu maina. Na gizi duwe tekira ni siolide mokoine maku. Na siolide na iso ni siolide. Deda tu iria tiriri haha na ndo ya meha magutiro na niho marandika maroria tiriri maina no agitwire niki giki kigiragia we na mutumia wake moye thimu tora haha otwire riu ene atwire ni wega hau ne utukuhonera ni hada ndamuhitire twaga kumenya Tumenye maina ni ahitagia tondu ni aregaga kuoya thimu ya ya mami wao ona kimenye uri mami wao aikaire ya bendu ni mundu wa gwitagwo na guku na thimu ati maina ni anjuriire maina ndoyaga thimu na wigithurai na mamu anywe mwiki nie gweririe atiriri ona tuoka nawe diruga mamwe uri wikihoto na mwena wa kihoto hau ni atiriri maundu ma besa ni wajiguithia jiguithia gitumigia kuna yua wife kwaga kuera mamu anywe thimu tudie na mbere okay how if do you okay okay mami ile ngira volume nginya mami ile okay nego thiaga tadu thai si ile ni ngoragwo mbi ni ahura mbi ene koragwo ni miss call we mwe ni dahura nona ni twara niria kana mbi kakora rire ni ahuririe utuko dinoya ni gwake ya ngira kara ni ndu utuko Mkwede turaji. Nyukora hariri. Rime mami niyara akaraga. Akadeka message dai hu. Agikuadekira. Eee. Niumionaga. Eee. Message itanagenia. Itagiuga. Nadena siyosyo. Zeginye siyo sapu inesi yako. Wakura mami na dumina message dai hu. Itanagenia. Damu hurira mami hiri. O message o isiyo re rimwe re no asia gucokera nginya na kanua uduse nyu tumaga jigwe urumo tariu re taru for example re kwe de dimo yake ya sia dimo iyo eno eno yari ganirire muhuko wow wakwa yari muhuko ine wakwa na ni ngona diamenyire utuko ngikoma re yari ganire kibagi bagi ya guaga ya ka laptop bag ni kinene kiri ganira ho ona ni urathekererwo na kiinuka ainuka ri na gukikia wake ari ni ukoraga mami aura thimu ni auri na marakara maingi muno hideo muno ona thire na thimu yako ni thire na thimu Na hedeo ore, mami ire, nani guga hae,
no no gikorwo na ndamwirire umeona maita maige muno na ngimwira ori ngina ringi mami ugigakorwo wina issue yakwa nawe jeta ugigakorwo wina ndu urakugia jira no gikamba ko jira njuria no yakuhi wakwa ndugathomwo muno Eke sira wakwa ukorwo wi wakwa nawe cwa ndirwa jira umwe mami ndakwirire haha twi nawe tukenya Nuru wa mwira shugo ishi? Nge mwira mami ugi keda reiki next time. Oku nula nga dekira message. Toto dhimo ya gira nyoba. Tiakwa. Niyo ya guo. Ne hito. Nenu kula message ye mwe duru. Na mutumia niyo ya nane yodho mage koyo. Adhome akekira orders yake. Taru dhimo ya tutagia orders online. Tone tulika tukana hao. Akuwa ya. Agire message ine. Adhome. Okay. Nieto no ni okay wabere mami dare yatu atende damuruma kana twarwa eva na kana ni damusokerio ndu ni akugira haha no ni ukora riri ni daigwa kaundu ni kandura muno he undu muru anjira ni daigwa riu ukora riri okay did ona hura thimu ndikwa gakuoya no ni ukora riri Now listen, deke gwire. Kego tuena mierio. Kara gure ke jugi odo. Niere, I'm not married, maina. You are single mother. I am a single mother of you. Yes. Na ria nyuko. Nitiguo. Yes. Na undu ria wothe mutumia onaga ri. Kana cemana ngia naguo na ngienda gutatua ri. Na ngienda mundu wa kumuteithia ri. Etaga a close friend. Sure. If not a close friend, a son, siana siake, ukai ne dere tuiki uno. Kule dere tuiti ita disi ako hewa duanaja. Ati no heira u. Iya san. Adona mau kubiri jenono. Right. Deure, nuwa hiri ru ne riri. Ne wo na kono dadi mu ne tadi mu akto bu tari uri no duare. Nite gua. Tari uri gero harare. Ona koro no di dige ari ne di forty gema tigira. Temera mai mau na mai no kari. Nya nya bego hurere dimu. Goni teka na guage. Jira jirani atiriri ndathie thibitari ni ndarwara kuri ndito cia muthemba ona to kurwara ni kuri ufata ukaga muhiu ukugwa ati no wirire ni mukwanda kwaria na mwana wako na dikire na ciana ngitigaisi ndikiriria mama maina ndikiguo na no ciana ici dikire nacio riu ri ni nguri gune ati njagirwo igiagirwo ni gwika maina ni hau ni ukundara ujire kana ingiamba gutiga ndahe uhoro ucio kana kaundu kana nyuma nako kahitho gaitu nawe nyambe ndigendera majirani kana jagirirwo nugo gwetera na wenda kuhurira thimo wagirirwo ni kuya thimo mundu ahuraga ni undu wa riri ena fata nditiguo wagirirwo ni kuhurira ujire mami dehanai ukole tonani la shiga na tobu hato tigiaririe simple very true no no na mam my mom mami ndetagirira aigiraga direct to the point Nareke go it doesn't matter kana mwaneho. Mwana ole mutumia tanu. Kana mami yake iweke. Kana mami yake. Tanu lakini ya jali yao. Kana mami yake. Nuona. Kitu dagera ya muno kugitira. Ni mutumia wakwa. Okay, ahurira okay. Ahurira you are. Ena marakara. Ahurira you are wife ni ngiri. Aragi oro uguo. Asa. Ahurira you are wife. Doke nake oyo aretigira tondo Hara yake gine ni haba hatuthwo. Ha Mothe aba atuthiro hare. Oyo munini yago ikwa. Oyo munini yago ikwa. Oyo munini yago ikwa. Ni agara doyaga. No makigiro wa miake hoto moya te ndamarumire na ngimekona. Ayo na ni wahitia. Nona kiria. Ko ri uri. Kuri ndeto utangithie ukiheaga majirani. Kana ara. Nona si amusi agekoya kiwate ne chemo zitizo tishomo leo nego horea mudu toyo thimo ndamu horea nudu aringi wangora hinahi na no muhaka jere ndimwire no riri
Dimo ona akora ni guete. Akahura next day after tomorrow. Kanage. Nona, nani uro nani uduma. Todo wako akwera your mom dimo ri. Parents always like apologize. Wapere? Okay. Mutumie ni akoya apologize ra. Ehe. You are the head of that family. Yes. So do okay, dinner okay. Where is the reason? Secondly, Nino apologize. I call heavy mu one of Garakua. Todo nie did Mamia Ragara Gino to go Goya. Weka hida huragira, goya. Nadike madhoire ni, wana mutumio si wake diri uru nake ni. Asa. Igegea na uru nake na ke. Nadie mutumia gazi kumusari ya nako udemure ere. Utile. Demure tia yoyo nenuwe muwega. No way. Maina dhina abere, apologize. Minda apologize. No ndame nyako weka hida. Ndiye kaa, hale zimu ya kwa yazo ukeile. Kia kogea. Nanda apologize. Nikio dhabi ya na apology. Na ni gozo deki vya, kama hivi dariho. Oh, kwa damano ginyago tuwale rusu, ehe? Zimu ya kwa ezo dekuwa. Sure. Hau nuzu ezo kete taro ya ezo dekuwa. Kahidaka wila ezo deki. Ndona ginyo dina iki, ino ti ya kwa. Ya your wife. Ya kwa ni gozo deku. Isoke ya agire. Isoke ginyo WhatsApp. Taru kilo la WhatsApp ya kwa. Mudura wina naba ya kwa. Nerole la simi ya kwa. Ona erora, karagu, ya itini. Ore kala ore nyam ona 46 yo last scene ya kwa ni 21st of April ni hot done ile mau ni ho sa pia pa ile ni ko tuku ni da fiera ni dano ni da idano ya tiga da ko keda kai ko tara tuka ila tuka ni tenne ani da so ga tu gata maina ta ata heret ni gete kera ni ha ko ya di munda apologize to ni menya kira wa mwanyu aragwetera one ha YouTube to go tatua tire besese ni sirakinya pegine ino kora pegino ore hana pegino ya mami maudu mothe no mama mi ni kuri watari hito na ri hito ni ndo kwa gwikira tax yake iyo yo hito ni kwa gwikira ni kwa kwa apply ni ma gwikira tax kuci no nginya ture ngo igoti no nginya ure ngo igoti ure ngo ko ure no ure ngo guko maudu ni ma iyo ni reke yo guothe ni uko fatara ure ngo ni gatha tuthina be na thafari na usoke si horo accumulation ya business yote ilio tarehito maiki account ni yako na gutire account ege ege kuriha YouTube itagaire ABC kuma ABC no igire cinema no igire moko ni maku nayo ni to approve roha waha oduki sikiza si sawa bom presi sawa isso se ali hago na empresa at how at their own convenience not mams no kali azoko kehuza their own they are marriage ski yako ri ama ni mamuri makamuri ha okay ihari mudu wi haho ra igwite maina ni ahakire nya mucia nya mamuao okay ha mucwe ka muthungu gakoragwo thimu ini ya Facebook kala post to na mamuanyu kamuthungu ka uri kamuthungu kamuthungu kala post to nya muinaka kauga atiriri turantania na koko kala post to atiriri ati uyu niwe uciaga YouTube yakwa no apostete nyamu yo ndiyo itini o nibe iho iho ni ndironete gutuikite atiriri tondi na maina na kamuthungu kau ri ni o mena account yaku account ya ndu ni wega njuririo haha tondu ndu ni marerorera account ya mami si ya thimu ni ya mami ehe si thimu ni ya kira tumwete kira tu kamuthungu gaka ri ndino ti account ya yua mami hehe ndironete atiriri o hinde yo ya ndeto icio iganika kirekara ni reheririo mweheri tondu nginya kirea kare nyinyi ni muronete uhoro ucio eni ino eni ya ino ino ya imwe 18 we are currently sharing my Facebook page with this lady and my son minor I can't remove them from my account if you can help please
help nege kiru na ba yaku ya kwa eno tini no you were posted eno I don't know eno those are news nona kamuthungu ka donald makereka I can help here kamuthungu gaka ri kamuthungu ka rokira ha page ni your mom kamuthungu mudu wa IT account yako ya mam ne ha kanona your wife maybe you never know tumi hapa ni mweru not mosaina oh account ye nori ni hakito hindi mo na tukute era mwana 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 ke wetago Eugene amura tawa kwa muno urikava urikava nyamoyo na tomenyanire druko rifairo ndu ne hota gwiko u ne hota gwiko u tukituka ndu wa ukage tuthondekera then twina ke tukinyitanira tugithondeka kamuthungu kauga gitigara gatigara ri Odo dekire ri gikira mam admin gikira admin gikaruta task manager gikatwa dormant ori gikaragoro hau ikaragoro hau to ndarembi no karuta ehe na Eugene arembi no karuta ona ko genere meto maundu mothe areme to ginyaro gatwa dormant areme to ne maundu mothe no ne hatete gutucokeria account akiruta etaithagia mundu atia eyo eyo kirea ogwa hana uthiru ndu angika ti oguo Izwe eto taithagi ate fan page fan page na ore ndu ni togore gira live ogo ge posti ogo ge ogo tugite live ni toge shiete koro tu na account iyo account iyo di no wa postete di no wa admin wako ndu account di mwene sisi yako di mwene sisi yako utiri account ya mamu ndu yo account ya yo mamu ne olire eho akino login adagihota gwika ndu nayo Akino kologi ne kologi ndimu ida motigere thimu ine re ndino wa murute. And who had logged in naga posti? Dioe. Iroga no. Dioe no. No, ora wathiete live, ugithie live wari na yao na no wari na thimu yaku. Mhm. Ru nigera turutie hau. Mhm. Todo tini. Todo account ya mam. The last time dali nayo yari ma yari February. Na ne ni dal postaga. Mhm. Ona wao dota kiria. Nona kiria. Nona posti yako. Posti yako. Isi ti isi woko tini ye. Woko ne kwa kwa woko tole. Leke to diko ma ani gwani. Gwani ka odo. Nala ni to yema. Elizabeth. Ai no gota te kure moniko ne ko ne ko honokia. Nona po eyo degere ma. Kon ka odo kanini. Posti yako ni menyekaga. Posti neno kuma haino ne hapa ya mwisho. Uwa ya mwisho wa posti leto eduanu December? Eni, February. February. Eni. Uko kieta kere ni? Na yu mamu raho tile kudia tia raifu. Na peji eno. I don't know. Itiaki diari woko. Nuwa mwuzi ya gira raifu hedeo. Weto tunerone kaha nuwa adire raifu. No kia li ya li. Walirie nuwa kuhotirie weko. Kuhotirie weko. Uu. Dede eno. Ni mwene binafsi. Ni ni hahora alia. Haha. Hahora uga ati account yaku ni orire ri. This I'm asking the same question. Ehe haha niwe. Wani uyo ndashoka. Nona. Haha niwe. Njoe itabwadiza bed nyambere. Haha gire tiwe. Okay. Njoe. No no mwali na ukwe wa kuhotithirie. Gwiko. Ndiha. Na ndiri kana utare nake. Mm. No ndari muraka. Ningenagira mwanda ni muno hindi ya Ntogo isi heri mwini ya ni. Nekata riri. Todo ndreda kumenya atiriri. Pejiri. Pejiri giura atia. Maina rauga dali nayo. Nyedi na edha mutigere di mwini ya. Ona YouTube siyo the. Nyedi na edha mutigere di mwini ya. Itura hau. Ona do hito te login ya kire na yaku. Todiri nayo nani. Aya. Leo netoke ai haha. Arata kwa tutigiri tido odo ini umwe. Buti umate kanua. Eee, siro ono ginyato unine. Nimwe. Haya, nima, ugo mura agwe tali, nima. No nidiro ya oguo. Pes, dimwe no ya mamu ige dieko mehutia daishi hile. No ginyo ijetie logins. Siyako igira Facebook. Nekwe ya tia. Nekio gura giatiriri. No siyo wale na logins hede iyo. Na hindi wale mura akarure ni waigerire live na waigerire na ugikiaria na video ni hapo stirwo na thaisi ndiraingira na thaisi ndiraingira haria
koguo hau he kaundu hau he na kaundu itana menya todo diari ha todo we ni ngawari guku good ndu tutigana nda toicio yenda ru mai turi ni maina ni aria ni da muigua na maina ni your son ona tugiuka guku ithu the tuture guku tukaga ona tukuhe ni muno ria tukwendete I'm telling you the truth brad yaku dakame yaku blood pressure eke mwana ine giki yeah you are on the sun na kaire tugakuhe ke gaga gwito ciro ya karwaru akarwaru dreda ngona urekere mwana ke oyi waku ni ahera na ni maundu ni maingi muno maritie hena shugo be ungienda kwera maina waku ha mbere o murekeire ini dikane gohota nokota ino na botiga na mirehe ona tuko mihorire kanyi hiyo volume haya dreda ujaririe to ni ngwenda gukuigua tadikirireno horie nyihie dreda kuminyihia okay good ona ugo ni ngwo dreda okay coke to nyihia ha okay good ndu dreda wariria ha ukoda ndu dreda ote oyoyoyo no rapa kurekero oyo tutana bakwariria ya borekere oyo ni akuhoya muhera ndure okay weri ada demurekere ke ari ada demurekere ii ari demurekere tondu mundu ucio turenda mathiri umuthi na matikane cokerere ri ino guo ndure ni ne guriwo wabere ona ngimurekagira ri ni hari undu umwe muciari ni wagoro muno na mwana ni wagoro muno andu acio eri ri gutiri utari kiga kia mundu uri ungi muciarire niageragira maundu ni maingi muno agakigia mwana mwana nake aciarwo ri ni agiriirwo inyu ciana ri ndagai aciari anyu tondu riria riothe muciari gikundiaririkane ati oigaga no endaga kumini atiriri uria muciari arathi agikuraga nake mwana thiaga kinenehaga na mwana na muciari akuraga mwana agatuika nyina kana ithe wa muciari ucio na kure maundu tariu for example ni ndiathomire na githomo kiria ndathomire ni kinini muno na itumi itago kigweta no ti thukuru ndakiregire na nini ndeciri ngithomithia mwana ti uyu ri tondu ti ndamutigirie thukuru ni waregire ri ndamuthomithirie maina ndina marakara tondu ndamuthomithagia nigetha riri niri ndakanaigue uria nie ndaigui ndaiguire ndakithio thukuru nona niyo niyo maya mwathani na tondu tiri ndarigete guthoma na ndari muge muno thukuru ri na ni ndatuite uu ati nie mwana wakwa uria ugetikira guthoma ngamuthomithia nginya na nduru yakwa ya muico na wa mito ndikiri na uru nawe no undu na ihinda na no undu na ihinda riaguo riu ri riria ngucoka ngona riu ngakorwo ni mwana ta uyu ndarakuera thimu ndarajoera thimu mwana wa mundu riria mundu atua gukura niwe mwihoko wake na mwana ungiona mwana na mundu nikiatungatagira mwana na mundu akageria guthondekera mwana wake muturire mwega wa rucio tondu muturire uria uracariria mwana waku niwe uracariria tondu rucio we ndugakorwo wina hinya wi muciari na mwana ucio ri hihi ri niwe ugagutirirera githeguo riu na we ri wonete mwana waku ko ni tundu ta tuu tunini mutirateithania ri na tundu tuu ureka kadri ya uwezo wako kana githomo giaku haria gikinyite nigetha tundu tuu natuo tumuteithie tuteithanie na mwana ucio kana na ciana icio ngai akuhete ni undu wa muturire nona ndungiguo kenete kana kona mwana ndina bata nawe ni wewe nawe ri niguo wigire na ciana icio nona as a single mother riu horo ucio ni ndianaigua ugikigenia no ni ngurekeire maina ni wamurekera ndamurekera maina aigua ni warekerwo na iua mama kira ugeithie iua mama iua mama ni akurekera mbare urekethie utigie urimu ukage kurora mukuru atige wana atige wana
Omenya ona wewe nyina wa mundu, itha wa mundu. Wewe kamuone maitha ni arekerwo. Wone omenya nayo itha wa mundu. Nitiguo? Ee. Na ngai akurathime. Amen. Na ni ngwendete muno. Kegwire. Utiri mundu ndaturagwo ni kindu. Atari na fata na kio. Sure. Sure. Baina. Toleka nira kumo muthi. Maru ucio ru tono arekerwo. Umikage sure na ni ndirenda ukaba unjire. Kana kaugaku ni wakarehe guku. Kabe kageithio ni cucu wao na mutumia waku. Ni sawa? Bale cucu. Kuje kuona ati ndirahuria mutumia ake thimu na ndaroya ri. Na hindi ndwarite ndihago. Ri no kaiwo horocio. Na nikora kumwira arata akwa tondu mwihau. Aciari ni makorogo makwendete. In fact ni mwaciari ti mbeca mendaga ciaku. Asa. Semania nao. Mwere thimu. Muthikiririe. Tari kindu kinene ni afataraga. Asa. Tari guko tuoka moko matheri. Na gutiri tutinerwa tutikuhingurirwo. Kina thina. No ni ngwenda gukwariria wewe ha. No ni moka na ngoro njega. Moro. Ya rukanoruru ruothe tuweka mathaa maya mothe. Thikiriria your parent. Muciari waku akuhurira thimu we muoere rimwe no kuona maundu maya mothe maroka guku maina ni ejikire maina ni ekire ni tondu ni uraringwa atiriri ni ati ngika maina uyu wakwa acoke nyumba tondu ni athire na ndanjoyagira thimu. It is quite unfortunate tondu tene tuoi ni aciari makorogwo mari absent. Yeah. No thiku ici ni ciana cirakorwo ciri absent na ni uru kuri aciari yao ni uru. Nyoya urajirorera. Tondu muciari ucio nduri ungiukona. Ndaguthaitha ndukana tuikire yua mom kana yua dad absent. Nuko na mutumia uyu maundu make ni makwambia gucenjia. Tondu njira ya mbere ya kuhona ni kwamba kurekera. Yes. Na ni arekera muruwe. Na ni kwenda kwira andu aria othe mokaga gwetha mohoro. Content creators. Ndukana ruto runinire ha. Ha. Ruto abetu. Focus. Na uria mutumia uyu ekuhona. Ee. Maina ni urajigua. Tuwabe to focus daishi. Na uria mutumia uyu agwika atia ekuhona. Riu ndeto riu cia kana maina mekanire, maina mehitanirie na nyina, maina ire, maina hakire cithire. Tunine ndeto icio. Nake mutumia waku maina tondu we ni hand of that family. Ndigakurehe ukimurehe. We mwene. Urehe maina, urehe mutumia waku. Maiguithani na your mom. Nimeda ina na nijui. Ona riria ringi njiriga haha. Ndamukoririe oro haha. Makenaniire muno. It is quite sad. Agikono hathi hagi undu. Ungituma mage kuyana girathimu. Okay. Maundu macio mangi nigukwira twinawe. Tondu ndaigua wauga we uga cugo njega muno. Thimu uri kuingira mucii. Ni yaku, ni ya family. Hau ni ngukwariria ta muthuri na ngikire kihiko-ini matuko maingi na ndikire matuko maingi gukira andu ayothe me haha. No ni ngukwira bara ciaku na yua mam murwaga ta mundu na nyina citikana igiririo mutumia kana tiguo nigukugaga atiriri mami agira korwo ena undu aki ni wega akoragia atiriri kana de handu tungika atia nigetha daga koro he no araigwa to taramukenia turi eri tukora tugika atia tukiaria na no kori mukani ni keho no na ndato icio no kori mukani ni keho no kaum tukukaria tu ya tu jawa ba kamera ni kau no kaundu kanini tondu kau maino rageria kurehe ri ndienda guku ndienda guku judge no ni kuenda gukwira yua mam na age yake tha ici ari thaiti pi ndamenya eraiti mwenaini ucio wa thimu no hare kumugitira tondu nani wakwa angihura thimu njage kuoya mundu uri ahuragira ni mutumia waku anyita mutumia nake ndabati gukua ngiranji ati ndiraiguire ndirakorire message ye ya mathaini roi akiruma murwe we tiwe urarumaguo mutumia uyu onakorwo etana kiugo kiriku ndareta mutumia waku areta we tondu we niwe last born wake. Maina uria twitaga maina wa nyambere ri abati arumwo piu nigetha ethe onaga tigiti aringirire maguru oke arone kigitukirakaritie mamu wao kana tigwo maitu no hau ni maina ndenda gukwira uma umuthe igigwa mami ni arakara
na arakare piu ona ngoro ndikuhotete gwikira ngari yakwa maguta kabathio watue ni kei nyama kema thie nginya kire ni ndakinye kire ni joye nduthi jikuruke kagio ini jigwe ni kigikira akaretie mutumio yo maina ni kwenda gukwira thimu ne ya ndona mutumio ugeta maito we ye ndiri unge ndiri unge ona guku ingimeta maito the maito the maito the maito the matingituika matingituika ni maito ni ndu wagitio tondu niguo bibilia yugite no mundu re wina kigo giakwa na kirathimo giakwa ni mutumio ucio wina hakagio ini no nginya ngathi kumurora niguo maina ndukahikanie uriganirwo ni iwa mama muturite nake nginya nyumba eno na we uraikaraga na haha kianda nginya hindo ndari haha 2020 wajeriyo ikaraga roha na ikaraga hakuhi nigetha ugokaga kuona iwa mama how does it feel hedre iwa mama aragwetha agakwaga enu no gukuruki gitumite mamu anyu arware ni gukwaga. Do you know no ko when you contributed 90%? Ukoro mamu anyu ukoro atari sawa. Neguo. Rukanagari kujira ati nefia wagite. Hindingi nie ndigoka cira wa ati maina ndanjo yagira thimo. Na nigo na maina na ninga ningauga ti murata wakwa kuma muthenya ucio. Mundu utendete nyina ni. Ona tugikwa tuciraga nawe ukangurira nyama ndukana ngurire. Aiko mamu anyu ni kurarira rararira. Dukana ngurire aiko ndu wegera mamu anyu thimu. Na rata kwa ndi muire. Aiko ndu rifata nake. Angikuru we ndu ina fata na yua mamu. Ona idu kana gena fata nani. Umuthi na mutumia angijira anyendete. Anyendete anyonaga hana uki. Acoke amene mami. Ucio ti wakwa. Asa. Tondu ni onania e athura kiria nyendete. Na kiria kindu irie moyo. O ta uria onani ta ngithura mamu wao. Inoguo. Nani ta maina? Hau uthondeke. Hau uthondeke. Ugatuike kari ndawe ni kihiko muno. Uriganirwo ni. Try to balance. No amenya. No amenya. Try to balance. No waria. I had to talk to him. Tondu riri. Ndi ndanjitire. Ndakunjitite njage kumwira ma. Nake mam ndimwire atiriri. Wahura thimu rita rimwe agakuoya ri tiga kurakaraga muno ona ari ugacoke kurakara muno tondu no wike kindu gitagwo overreaction unge overreact ri warie ciugo ri warie ciugo ciugo icio ri taru no urakare uge maina ndukana njiare na kiugo kiu ni nguiguite warakara muno hahe na ugakiuga na ehereke twarie ma neguo maina athi aciare kana gakairitu karega guturage tagwo nyambere cigu cio ni njuru muno na nigwenda cio gukwo nigetha cio gutikanagia na undu tocio no mi guthiaga tiriri maundu ta macio ri ma angikorwo ri wina kaundu kaundu veri utangira mundu ngi kaundu tangitithio ni mundu ngitiga mwana waku na ni umwagire nona ni ku ringwa tiriri mwana ni ndaigwa ruo ruria rwi ngoro yaku ni mwana waku nguika atia na guti mundu ngi ungendeithia haha na nginya wamuhurira thimu ri tekuoya nona naona ndego kuhorera ona ndego ni nothi kuciara na kimya ta yakwa enda kumenya kiria wekire ate kiria we wendaga wi muciari oguo uhoro ucio ri to no arekera maina maina ni no amenyereke ngwire ni uru ku force mundu gukwenda ucio ni gwa ndataragia ege kene kwendete kimona giaku maina ni akwendete wira maina akwendete tu maina bayo na ucokie wendo ri wendete mamu anyu naguo ona tigo riu ri ni kuri ko ni we kwaja we kwaja nginya mamu anyu nginya akeina event ini ndakuonaga hau no ukire mone gwiko guo tondu wina family no muonie tiriri muonie tike hiko gya kya tumire ona tige kweheranirwo ke hiko na giti gitumite giti affect nginya wira wako ini hau ona giti affect wira witu wa YouTube asa ni hari ari ri no menyereke ngwire wa maithori tu wa rũthiomi akenjuge ũguo na nĩ ũkuona akorwo nĩ maũndũ ona kana ena mũtumia ona kana ena mũciĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩtwarĩra andũ angĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma tharura ũrabatara ũngĩbatara mwana waku thitigwona ndina mwana ũngĩ nĩwona rĩu maũndũ ta macio rĩ ndona maindĩ ndĩratinda ngĩmũhũrĩra thimũ rĩu ciĩ ndĩmũhũrĩire thimũ rĩ ũna ũndũ ũrĩa ngwendaga kũmwĩra rĩngĩ nona no akũmũteithie nginya werĩ rĩu kana niĩ mwenyewe ndĩna thĩna wa mũthemba wa tharura na ndiĩte mũndũ ũngĩ nonjĩtire mwana waku nake ũrĩa ũreta ndaroka tiga ũguo na thimũ ndangĩoya na ndangĩtuĩka atĩrĩrĩ thimũ arangĩkuĩre kwaga kwĩra iwa mam thimũ nĩ mahĩtiai no nĩ njũĩ nĩ aigua mwanake waku nĩ aigua no nĩwamenya rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩranjiguithagia ũru yes nĩ twaria
No, no, na leo. Tondu ta riu niri angihurira thimu ri kana kana ajire undu munari mami mami ni ni gufataire muno tukuona na atia no muhaka ndimurie no muhaka tuonani omuthe angijira I kuria gothe nyuma angikoo ti undu all that ni muhaka ndigire tuona na mwana uriko ucio ni getha menye thina wake wiha tondu amenya hena thina urafatara muciari ingi Thank you. There are things which you can't force. No, kuma mo the mayina do kareke. Your mom onna tare ku force yara force you muede. Nani the mayina? Kudu udua be. Mudo negu au. Make it a priority. And first priority to love your mom. Yeah. Mumenyagere mujuri mumenyere hali. Muriye mamu ati datia. It can be seen. Tarika ya koneke ya kwa take ule. Doe. Ona YouTube isa dazo. Ndaka gira fuli. Gizela leaha. Uka menyerera. Exactly. Kwa menye na otu kwa soka. Akonde. Ndiyo dotonsi yori. Awako inu ati buiso. Dina fatana guo. Nego hori. Nego wangire. Iso nebeza. Ito etu kile. Na nito kile uzo ukoma. Na teko ora. Di mora neko nino na mweli. Atare ya hondi. Ndanyi itali. So. Gai witoro murathima riu ndirenda tuke riri maitu ndirenda tulikiria ha we murwaru ni de murwaru ani urafatara uteithio ndirenda wariye na andu aya taikara ungenoko noko ndiramenya ni ndiraguthenia muno ani ikarire thi muno ndirenda wariye andu aya nigetha mundu ukuigwa ni akwenda gukunyitirira ri akunyitirire na kiri urafatara ndirenda mariye nigetha tulikio horoyo Nire, de murwaru. Nari udeno yako wale tijega. Na he mudu tuhari tia nake. Wadu ututu yetura kwa nukurudi. Na nyara jesita ni areda. Tuzi nake. US. Udi ugado odeku. Udi ugado odeku. Todo ni horo so nejigute niro aro ara ginya ni mukaiwa no atuka no ni taara ndoga ni guthi thibitari ni unyuire dawa itira gutethia njina thina wa mwongo ndina thina wa nda those two parts mwongo nada niko ni mwole ni unani ni mwongo guthi Uhoro sio nikuona to audito hile. No ni guapo wewe kuhuo. Kuhuo ni geti yangu na kuwe di vitali. Gani mko guapo wako ni kitu mawaji kuhona. Ni mawaji ukuya teri ni karago. Duwe di na waku ureda te. Kwa liuni ni vita di vitali. Mara tadi mayure kuhoda ma dawa ma di vitali. Ni ulihe mutumia urajiri tena ni togo di na ke. US. Ngazo di ugazo deko. Ngazo ugazo deko. Tena tiki wa uke igana. Ngege ta kedo ke nini. No tena tiki wa kuna. Ngo dira kira gure rugwe kate. Kugo, we goro ya kuri. Na we meriri ya ma goro ya kuri. Meriri ya ma kwane kuhona, ni uzi kuna kuzo deko na hone. Agikuru wathie US ni uzo deko na wagirele. Ugo neguo ugieda. Dereda du nigeza kwa rili ya doa ya. Kugu goro ini akuwe urenda odhi ugathondekwo. Igathondekwo. No menya ta tikiti ni besi kana. Ugu nugu ingeda kumenyera haha. Nigetha ndirona nginya murata wako mwesimu wa wajiko wa muhia waku makuria kipipili. Niguo gwetagwo kivivili. Ona kendera muona haha. Ina rata kwa. Agikuru mutumio no wathi agathondekwo ri. Na ni herute ni honete mundu. Wina visa. Visa yake tithiru. By the way, ni mui. Visa enayo. Kogu, kiri ya kira hafatarania no ticket. Na tikiti ugio nekari, nino nyedeo no thie. Kuna na ukoni mewa ukuroro. Awa ili mwake manikuri ya mariri. Ni ukuroro utodo. Ona kiligane roki udira igwa wena kio. Ina marakara matanadhira. Tuna weka ina mako abatai. Ina marakara moru. Kai. Kana kukirutira mudu haha ugi atiriri ni kurihira mutumi ucio tikiti ni oke tondu visa enayo ndikana nyura ta kone muraigwa ta ndireuga wega
angikorwo mano muone ari wega mutumi uyu nitumuherie guo kwathia gathondeku tanjira itigiti ni ta besigana ni urorete hi irorete kogwo ndui ni besigana na manama ndui ni besigana kara takwa kai mutangite kira tu utuko wa umuthi okiria mundu enaki tuhe mutumi uyu tigiti athie US athie athondeku mahinde maya ma Canada tondu nini njui ati kuria ndu mana uga ikarangu na kaba unge tureheire murwaru ucio hindi iria maundu mathukire riu ni ndamurehera haha na nwaigwa kuma 2020 tuturite tuinite thina wanda tuturite tuinite thina wa mugongo ona ngirora Facebook wandike Elizabeth Nyambere na karango wa muraya ni ukuona nginya 2020 hindi ndamutwarite thibitari na guko Kenyatta na ngikuru kihonio yake no kionekere US kai mutangite kira tuguo yemi yu wone kwa kisi ya koira jira na gikohe na mundu wirutire ri ni akomutwara thibitari ri kira kira batarania no tigitire hato tangi kimuhiara atako airimo ake mani dojire tigiti ni thabesa cigana ndio Onaido ni besi gana. Todo fiste na yo. Ede na yo. Ede na yo. Na koro wedo kumuhedo gato lume. Wehele kahora. Onda igwa mudo weto joisi wadu ori. Yate US. You guys are joking. Ok, ukota katugeku. Aki koro weno wede ko munyitirira. Munyitirira tu nagai wito ni ya kukuradima. Na ni ndutaga wira uria ngai witu ahete na wira no uyu wira no uyu ni ngutigirira ni ri angikorwo kihonie giake gikuonekera ku ngai aromuteithia kioneke no thiete thibitari ni jamanya ni kiki turona ende ni rono ria ndirathi arata kona baya Elizabeth Nyambere ihau Na nini gwenda ratake aria medete nyimbo ciake tumunyitirire 0722 579999 Ono mutumia we na visa America ni athiyaga ona hindu ingi githindu athiete thibitari kuo Koguo tikuga ni litari ya mbere Na tikuga ni visa agethie gwetha. Enayo. Angikorwo we no uigwe ni ukwenda kumuteithia na ari ona kumurihira fair. The kai tumunyitire na ngai witu ni akumurathima. 0722 579999. Ya kuru duku munyitirira tukarumane ugatukirira kahora ugakoma na thayo ukahoera ngai hone ukamuhoera dakaro akihone tawe ima tondu magutire mundu wetagia wairimo wake mania na jera ticket ni 250 andu 250 mangi kuhe 1000 mwe tigiti ni woneka kaya ratakwa toru nini joi hari o mundu ngirutira handu auge atiriri handu hanga akiruta We mucimari ri reke ndimwe ihu ari akwaririe muoyo Eguo Eyo ni oma iri eturaga Ee Ee Waheshimua itu Ona muheshimua murata wako wetagwo Ligiji Ungikorwo ma viu no hote kurihira mutumia toyo maitu inaga Ticket Twere Eguo kemakamuna onae Reke iya thiaga thondekwo 0722 579999 okiria mundu ena kana ndu nandu ni maratuma thengiu muno Lydia Wagura thengiu Joseph Wacira Michael Karanja we US no watuma 1000 mundu itagwo Bonfast no watuma 100 mundu itagwo Janet Kiura ni atuma 2000 Samuel Maina ni atuma 100 Dominic Muthoni ni atuma 500 Mary Maina ni atuma 100 Ruse Mwareri ni atuma 200 no ukoro urahe mundu na wendo ri wathie US Eno era kuhingurira njiro nawe ya guthie kuo. Taru ni ndurite njethete visa. Na thiri ndaheo.
tukana matijo na no ngaheo muthenyo umu ngarega ino rio ri e na sore ni kumwira no de kai de mwire ma ni hoete maitha matatu na makanyima e na ni dikema kaga na ni rebere di na gukorwo tungata wako ri oguku uyu hetu na ndane rebere di heiro 0722579999 okira mudwe na kyo tumai na ngai witu ni akumurathima Ati ukisikia Mr. Wonderful akianza kusema namba ujue sasa ni ule wakati wa kutoa. Let's support our mom. Yes. Ona gutire kanitho kirekaga hata kire muhothi. Atoro ni makirekanira ri. Mutikireka maitwa gathondeku. Okire mundu enakio. Giki kiroko hingurira njira. Ona ni nguruta na ni njoi muthenya umwe. Ngai ucio watumio kaheo visa. Ona ni muthenya umwe ni ngathie na he. Kaheo. Ndiku ino kana gata dikapi ni kimaita matatu. Pole. Pole. There is time for everything. Then you have a modole. No, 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 koimaga mukori no visa. How? Oh, yeah. No, muge kiba mugo to ramoni magani ma ivio ginya galiki ya viro ya vigo. 0722. God's time is the best. 0722 579999. Oki ya mudo enakio. Thank you, muno James Weru. Gayaro kuradi mamuno. Samuel Mutahi Gai akurathime. Francis Gai witu akurathima 0722 579999. Okiria mudu enakio. Gutire kindu turobia. Ye, tukunyitana na mutumio wathi athondeku. Niguo. Zero seven two two fifty seven ninety nine ninety nine. Nakafatu giro ere ya president ya radi ya gato wiki ya dagaini. Ati ati. Enyo na wewe. Okiria mudu enakio kana ni igana rimwe no giki kiro kuhingurira njira wate wahe mutumio yo wathie thibitari ngai witu na wera gutura kuroraga amen e muhe itu na ndiro na ndo ni marakunyitirira na wendo okiria mudu enakio ngai aroma rathima e na nie de honere 0722 amatikana rware 579999 okiria mudu enakio e ona koro ndege kuoneke ria ya raithi we thie kota ni uthiu thondeku kana tiguo eguo 0722579999 di na bena gutuma ni guga ici muraruta ngai arotuma ci hingure mirango yanyu onao e na ti akurwara na ti akurwara ngai aromurathima muno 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 matikana rwa 0722579999 okiria mudu enakio thii na mbere na gutuma kama kama andu magana mana ma 50 mangiruta ngiri ngiri mutumio uyo ni aguthie guthondeku na ngai witu ni akumwika wega okiria mudu enakio 0722 579999 iyo namba yako okiria mudu enakio rutai Runi dikekeda kuma guko wanjiru wa waya tutali na kihonia. Okay ni twake maiguithania. Murimo naguo tugwika atia. Eti wega tukirore mena yeri. Aho. Na de honere. 0722579999. Weru toki wena kio. Na ngai witu ni agugwika wega. Tamaka inyo mutikaga. Yumare. Mheshimiwa Moses Kudia. Murata wako uko rute kindu guku. Mutimaje tiri yothe woi manyitirira mutumio uyu kana hakirutire mundu umwe auge ni akuriha tigiti ucio ndani ko tangihe besha maundu ta maga kwira andu marute gerutira rio ni 0722579999 Hali mudu watoma shiringi mirongo itatu ngai aroko hingurira njiro nawe. Ini. Hali mudu rauga akoro ugathie siato. Ni agakuhost gwa kionake. Yego, ni ngathie na ku. Ngai aroko rathima muno. 0722 0722579999 Oka mwena uyu oka mwena uyu nigetha ndo ya makuone matirakuona oh
Eh oha guri. Oh, okay. Oha. Aha. Eh 0722 57 99 99 99 99. Eh ukiria mudu enakio. Ah, ini. Ya guka ku wairimu wake mani wairimu wake mani kwaja aje ni mucho murata wako muno wathie siato nyaga ko hosti ni mutumia mwega muno wa ngai. Thank you. Ya rokurathima muno wairimu wake mani. Thank you. Thank you. Ya murathime 0722579999 okiria mudu enakio kana ni 10 kana ni 20 kana ni 50 kana ni 100 kenyo na kenyo gutire kindu turarega. Murimu naguo we mathena maguo tondu ndukiharagirio 0722 57 99 99. Miki Asha tu sawa 0722 Maina Ora digo gaba na ku hado wa na kwani na bai. Sio ni ukuwe. Zero 57 99 99. Degi muno murata wako gwitwo Muna Njomo na acia kuni ndona ngai akurathime maina ehe 0722 57 99 99. Karango kriya theya about the hospital bills in US. Kuri agi dirwa jira wina mudura kuri hira. Kuri a US. Kuri hira ke. Kuri a aku wale hiro tiki tiri. Ite dogo do deko. Ii ne. Ya. O kuri loke. Wina mudura kuri deki dia kuri. Ii no kuri mudura kuri na tibitali. Oh. Konyoni a kuri a gozo ujia giro ne gozo deke. Oh. Nada jiri te bihoro a bill. No kunyonia kanyonia thibitari ngithondekero. Just a mere friend. Okay. Yeah. Na bila no tudo kwa kanaya kwa mwana wa. Na kwa mwana wito. Naguo naguo. Ngera tule hapo ni mwana wito. Tujue alternative. Tumenya tu gifanga. Hau ni ma. Ni wega mundu ucio tutherelie kana wakinya kuria ri. Bila ni yake. Ni ito. Oh, wairimu wake mani ajira you can be treated for free hapa. Kwa ono uthode kwa free. Kwa? Eee, Amerika. Eee. Eee. Okigwa ili mwake mani ugu yeteo uwe. Usu na mutuli wako. Eee. Usu na mudo uwe maudu mako. Gaya muradhime. Ugu, karoha ha. Eee. Netuke muhea ipea. Netu muhea itigiti. Thank you. Wea diagaba uthode kwa. Thank you. 0722-579999. Haiya. Thank you. 0722-579999. Okay, ya mudu enakio. Thank you muno. Gaya romuradhima muno. Dismas Ojuang. Thank you. God bless you. Masikia hadi wajaruwa wanatuma. Dennis Mudhiora, God bless you.
Simon Mwangi, God bless you. Severina Buru, God bless you. Jane Shira, God bless you. Duncan Wajiro, God bless you. Jane Mwangi, God yakurathime. Penina Maina, God bless you. Monica Waweru, God yakurathime. Agnes Bogua, God bless you. Pauline Wanjiko, God bless you. God yaromurathime muno. Okire mundu enakyo 0722 579999. Zero 722 57 99 99. Inatwarikanira bara icio cia maina na mamwe aone ciathira. Riu mundu ukwenda gucingirira cingirire no ugutigwo riu wi wika. Uhoro ucio ithuĩ ni twanina, twenda riu maitu athiĩ athondekwo. 0722 579999. Ndingĩmenya nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Mary Favor ndiuge atĩ nĩndĩratuĩka hash mũno harĩ Maina. Ndingĩkĩmenya ai. No wee nĩ waigua ndĩ hash harĩ we? Atĩ ndĩraigua wakĩandĩka atĩ ndatuĩka hash mũno kũrĩ we? Nĩkũ kũu ndatuĩka hash? Okay, we ũkwendaga njĩke atĩa korwo nĩ we? Maina niĩ ndingĩaga kũmwarĩria ta my brother. Noguo noguo njaragĩria Kagema witũ. Noguo noguo njaragĩria ona arĩa angĩ. Ona inĩ njaragĩrio. Gũtuĩka hash angĩkorwo nĩ kwĩra Maina okage kũrora mamu wao rĩ. For that one, I'll still be hash. Yakorwo kĩu nĩkĩo kĩũru. Anyway, it's upon you. Ũrĩa ũkwenda gũtĩkia ũhoro ũcio, ithuĩ nĩ twaũnina, waikara ũguo ũĩ. O 722 579999. Okay. 0722 57 99 99. Arorie ni mbeca cigana ticket na riu ri ndingĩkĩmenya onani ngiri magana meri niguo ni magana meri ni warora na dola ta riu ukorwo ni ta British Tacoma. Okay. Find flight. Return date.
to assume ni mu ni wiki igire to ko ni dia o gasejia the one adult so it is roughly I get to get to move e ko dora giri dora giri na get sand ne magana mata dora giri dora giri ile boku kenya ne besigana ndia nomene dia na mweri ndo July ne mweri wa heho ko no ya bate ndigo thie July ne kwa bata ogiro thie raisi evi toto ni sama mweri wa kenya mweri wa tata kuso mweri wa tata na ehe kuso mweri wa tata mudo ne da kid wali ra dira rushi to thiwa mani ndoli ndini me mweri wa kenya Ata kokega mudu enake otumai. Uthie turi kireirie. Nigetha rau nyinuke. Na inie itumwitikire ati ni tukumwitira igongona. Eh. Ni tukumwitira igongona ica ikuhe. Na ngwaria na aria mabangaga magubangira igongona. Wega. Trist nigetha ona ugithie ugakorwo wina tubeca tugungihota kwirugamirira. Kana tugo maina. Ucio ni guhoro uria wi mwega. Zero 7225799999 Tuma yokere mudu ena kiro. Mudu no akuri mudu. Harauga wairimu wake manira njira kuma June ginya mweri wa kenda ticket ni ikoragwo cie na goro muno. Mhm. Ogo dakwe. Akuhe na kindu umo tume tumai tutanarikia. 0722579999 na niguria kwaria ginya narata akwa mundu ngihota kumu kumurehera ticket amurehera tu na ngai witu ni akumweka wega na niguenda kumwira muthenya uria mukuona twetanira igongona ria maitu Elizabeth Nyabere muke tumunyitire rekai tukahe rekai tumenyere kuheaga mundu ihwa riake riria muwe Tarune kujua hae na mudu wedete rwimburu wa Nyabere. Na rauga niyesi ya kwa diko mwe. Uhetu. Emo nyitirire. Na gai witu ni ya gugu ikawega. 0722-579999. Uwe ya mara kunyitiriro kweda kumera hata ya maitu. Aya. Ega ya mara adhime. Na mwagirere nyike. Nigetha monage cia o ene na cia kuhe mundu ngi yeni wow Mayaro muradi mu muno muno makiria kwanja Mwiri uyu maua tuireko Mwiri uyu Natakira Gagikara Tiagia soka Gigaiteka Mahide Pole Tuzita kulikia. Na baya mamu nesiru 7225799. Okere, wina kiyo mwenye itirele. Ginyale mara hura gira di umakajira. Diye. Diye umurole. Uwide digio kire. Ditiyo yuwe haha. Mwetike muhe ke umure edaga. Kainye mara azime. 0722. Mara azime. Tegio muno. Gai yaro muradhime. Samuel wa ilimu gai ya kuradhime. Mary Mwagi gai ya kuradhime. John Kamau, God bless you. Yes. Charity Nyawira, God bless you. Yes. Malda Mwagi gai ya kuradhime muno. Mary. Kali Murio, God bless you. Ann Kamau, God bless you. Gai yaro muradhime. 0722-57-99-99. Uli keturale ikia. Nego. Ledo kuheda kikaigeitha anotu. Na gaineko muradima. Mono.
0722579999 irimo wake mani ni ukuhurira ma mwarangie nake na ngikorwo atathiete hindi iyo no ni njue ni aguthie egukukane na ku egukukane na ku mwirimo aikaraga US ane tukubanga igongona na ihenya ngai ni aguteithia aria mabangaga igongona Bladon Charity wa Rwinu Joel wa Grobo nyitanagi mubangire mutumi uyu igongona ani nderutira twina mufia ne joint ka ko to MC ani dikeda kedu ni ni dide kedu ndire kedu gweda ngai ni ajikire wega akurathime Ndamu ndamuthaitha madamu thaitha ona aria marahuthagira maraugaga maina ni muru kana ki ndatucucithirire hau riu gututikangi maituru nae ndatucu ndugaciari ringi sawa ndaguthaitha yako ni uhete gitiona ni unyendete tucininire hau na ukwenda no ngwendete ni uwe thank you ne joyo gura thank you ni tondu wa guthikiriria nene 0722579999 okiria wina kio tumana ngai ni agukurathima Maru ndange hota wika. Tire. Mundu akoragwa rikega kiore uge. Ora kumucokeria ngatho muno na ndimwire ngai witwa ro murathima. Eh. Ari meguthi na mbere njue no muguthi na mbere na kunyitirira mam. Na ngai witu ni akumwika wega. Ori ngai witu agukuhotithia wethi na mbere na gwika guo. Na baya yake ngumitigoro hau ya 0722579999 direge muthina bena ku support na ngai ya murathime aro murathima muno amen gwenda kuga ni hakwa ni dakena na ngai akurathime mahoya makwa ni macokio ndaugite ndatu cindiga ciaria nginya hindira ngatigirira ati ni moiguithania na maina ani dakena maina ni kumenya ati ni moiguithania na iwa mam na juga leo ni no guinuka ndi mukenu no ndi mwe wa ndwari akenu muno ithu ni ithu twakena muno makiria na ngai aro kurathima ni gutwitika yu hare hatigara ni gutuhoera tumio si uya thode kuna hone tutura ture tondu guku tiguito ona murata wakwa witagwo Mr. Victor Amoro Victor ri Victor niwe murugamiriri wa kambuni Naiwe naiguaga mutumia yake ni mugikweta go wini ni muruga milioni mona na kambuni dutagira wira itagwo Icon Icon Prime yes properties acio medagia migunda na onake ni agutumira ngiri igiri na kizigaida kumurathima wakuhoti kui my brother Victor Moro wa Icon may God bless you so much amen ubarikiwe sana na usalimie wini amen wow rera kororokana hana mundu ungi ugikorwo gutumira na anyandikira ndo matumaga na makanya andikira hali ya WhatsApp ni makanya ni datuma kindu thank you thank you ngai witu aro mwika wega ugu ndire no ndungi nguga ngai amurathime thank you na ngai witu aro mwika wega amen muiruri my brother muiruri muiruri nake ri onake ni agutumira kindu etagwo muiruri wa etagwo muiruri wa Clean Vision Ushiendagia CCTV security tetea wana to ayo to digigi turatu ikagiro hala nyumba iguru nigetha mishide ga kingire kingora adira na security security akoragwa hala ya bypass na duka yake itagwo Clean Vision na no de marutagira wira na onake ni agutumira kindu may God bless you na yaroma rathima kogu ndire na undu ngegu ngai wa mwero na mwero were hone Tutura tura tondu kundu guko tiguito. Ona murata wakwa ri. Onake edagi iratu. Ndu ona matumaga na makandumira haha. Ona atuma kuri we. Elizabeth Nyabere etagwo Rio Kariuki. Wendagi iratu. Ndu wakane kwendia turatu. Twari this
na twa men's na ona ke ni agutumira ngiri imwe ngai amurathime kaliukiro iratu cia kurucio cirogurwo piu niguo ngai ni amurathime na ngai akurathime ii genyore kana hena mudu ugikunyandikire ni atuma May God bless you. Gai witoro mwika wega. May God bless them the more. Nii ni dakena. Ongera. Nii ni dakena. Juge gai amurathime. Nema. Ee asia gine ndo makuruta ira kawira marana ndura. Ee. Ee ni ni odona. Ni gu. May God bless you. Waina ndera tuhoe. Yeni. Nagatha turikie. Gai witu nitwagucokeria ngatho muno na nitwatia ritwa riaku tondu urega uria wi mwega ritwa riaku mwathani rirogocwo muno thank you mwathani tondu wa utuku wa umuthi undu ta uria nguhoire mwathani tukiingira thiini wa nyumba ino ya maitu Elizabeth Nyambere Gai witu ni watoigua na wahingia meririria ma ngoro citu ngoro citu citingikena mwathani riria tukuona we na murwe ma kiruta na nguo riria mamukanite riria kwina mbara ngoro citu itingikena one kwenda gucokeria ngatho muno mwathani tondu ngai witu uria mauma meririria ma ngoro yakwa ni wahota kumahingia mwathani na watuma andu aya ngai witu manyitane ritwa riaku mwathani rirogocwo ndakuhoya tondu ngai witu ni uri tha nyingi witikire ngai witu ngwatanire na mwathani wira utura na tondu ngai witu ni wendete na kuria kwina ngwatanire ni kwaria waragia kirathimo ndahoya mwathani kirathimo giaku mwathani kiroikara nyumba ini no tondu tha ciaku ni nyingi mutumio mwathani ro muigura tha ngai witu muhonie ro muhingurira iguru mwathani ndicece iguru mwathani ro cihingura nigetha muhe kiria giothe abatarite ona kou ngai witu arabatara guthii guthondekwo ngai witu murore na ritho riatha umurathime tondu tha ciaku ni nyingi muhingurira njira ndaguthaitha na ningi thikumagara mwathani mwagari na ni ngai waria memwe na umenyerere ndeithagia ngai witu na ugitagire tondu wa wihoka kwaku kristo twahoya na twagucokeria ngatho ona maina na family yake mwathani urwetekira kumurathima kiregyo thwe na mutumia wake marabatara ngai witu romahe tondu tha ciaku ni nyingi ona mwiritu ugwitwo cirumuru aru mwathani yetekira kumuhonia ngai witu tondu tha ciaku ni nyingi mwihinda ringi ria gutura mwathani tondu wa tha ciaku mwathani tondu wa wihoka kwa kristo ario tha ngai witu manyitirira family ino ngai witu romarathima na uromongerera amen kuri mbe Jehova ngai maga kuhena tondu matiuma ngai witu ndaguthaitha Rucio hinda ta riri mwathani magakorwo na uira ati matirari no riu menacio tondu wa tha ciaku Kristo twahoya na twagucokeria ngatho Amen. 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 May God bless you. Amen. Ndimwe ndete muno njita gukarangwa maya. Ya murathi no ko ni ndakuhinga ngi kama undu macio mothe. No ko ni ndakuhinga ngi aria no ko ngoro yaku ni yeciria ati he mwena ndenderera na mwena uri ugindaga kwenderera. Ngwenda gukwira undekere tondu na waga kundekera uguthenio ni uhoro ucio wi wika ni ndire kou ondu makwa mothe iria ciothe twekira guku ni twacinina ndiri undu ngukite ndiuma guku na interest ene ngukite kuiguithania o ta uria ndengeraga gwitu hindi iria ndaigua my mom na either of my brother kana my sister magite kuiguithania ngai witu ro murathima muno na ituthii na mbere na kuhoyanira na tuthii na mbere na kwenda aciari aitu uciari gwakwa kuhurira thimu no ukorwo ona ti mbeca arabatara we muoyagire tu mwoyagire tu tondu muthenya umwe wina ciana na onawe wi muciari no nyende muthenya umwe ndukanekwo uguo ungika yua mam kana ungikwo yua dad na wapenda sana yes. May God bless you asanteni sana nani noguo nguga ngai aromwenda na murathime amen amwikage maundu mega na mautugi hau cioima igie nyingi ngai aturi amwonekanire na amuheage atakumuthimira nigetha mukonaga cianyu na cia kuhe mundu ngitani kana uri ungi God bless you the more amen good night amen maina ukwenda kwira andu aya atia ngai amurathime niguo asante